Ndakũgeithia mwĩroreri wa Steve K Sanchez. Ũmũthĩ twĩna ndungata yake ĩtagwo Reverend Maina wa OTC na twĩna TV ya Tata wa Ngogoyo. Tũrakũkaribisha na tũkamũcokeria ngatho o harĩa ũrĩ, harĩa mũtwĩroragĩra mũrĩ erori a Steve K Sanchez mwĩ kũrĩa mwena wa UK, Canada, onawe cabiki wakwa mũno ũkoragwo kũrĩa mwena wa UK ũhũragĩra thimũ mũno na ũkanjũria ũhoro wa Rev. Ũmũthĩ twĩna Rev na ũikare o hau ndũkaime hau na twĩna tata wa Ngogoyo. Ndiũĩ kana nĩ ũngĩageithia andũ nĩguo tũcoke tũthiĩ kwĩ Rev. Athikĩrĩria a channel ya Eunice Nyambura N nĩ ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, mũigue mwĩ karibu, twĩna Rev ũmũthĩ na nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Karibuni sana. Sir Rev, Ĩĩ. tũtũmĩtwo kũrĩ we tondũ harĩa tũkinyĩte bũrũri rĩ Nĩ thirikari kana? Aca, ti thirikari. Oo. Aca. Nĩ thikũ ici mũndũ nĩ Thirikari aragĩtũmanĩrwo. no tũtũmire tũkũgeithie Ĩĩ. tondũ ũkĩrĩ ndungata njega, ndungata ya Ngai, mũndũ tuonete akĩheo nĩ ndũmĩrĩri nĩ Jehova na maũndũ macio magekĩka. Ĩĩ. Na andũ aingĩ magakorwo magĩkũiyũkia na njĩra nene mũno makaiga Rev, Ngai amũtũrie. Rĩu rĩ, nĩ matũrĩtie atĩrĩrĩ na nĩ ciũria nyingĩ ciroria nĩ andũ. Twĩ ta bũrũri witũ wa Kenya rĩ, tũrorete ha? Nginyo citũ hihi rĩ, nĩ ciumĩte, nĩ tũtiganĩte, nĩ tũranĩtwo na Ngai ĩ, kana tũrĩ o nginyo-inĩ cia Ngai ĩ? Maũndũ maya maingĩhire rĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ Reverend? Okay, thengiũ mũno. Eh, kĩreke nyambe ngeithie mwĩroreri. Nĩguo, nĩguo. Njuge eroreri aitũ, ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na nĩ ndĩmwendete, na nĩ njũĩ nĩ mũnyendete. Ona arĩa magĩthũire no ndĩmwendete, tondũ mũndũ ndendetwo nĩ andũ othe, na ũhoro ũcio nĩguo nĩ atĩ nĩ wa ma. Tondũ ona Jesu ona arutĩte wĩra mũnene wa gũtũkuĩra, kũrĩ o andũ mamũkanĩte, na kũrĩ mamwĩtaga kĩmwana kĩa Maria. Mamwĩtaga ciugo nyingĩ. Ĩĩ ciugo nyingĩ mũno na ndũrũ, na tũgakiuga no wega. Ndĩkiuge niĩ ndirĩ na ũru, ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ na nĩ ndĩmwendete. We ũnjĩroragĩra kwa Ref Maina wa OTC, nĩyo channel ĩrĩa kana, nĩ mũĩ niĩ ndũraga thiaga kwene na nĩ ndĩmwĩraga, na thiaga nĩgetha ũhoro wa Ngai ũhunje thĩ yothe. Nĩkĩo ndagire kwĩyenda atĩ ngiuga no gwakwa no gwakwa, no rĩu rĩ, no wega tũrathiĩ rĩu tũrerete kana gaka kahora kahora, rĩu ũkanjĩroragĩra hau ha Rev Maina wa OTC, nĩ tũkoretwo tũkĩ record na Ngai wa muoyo amũrathime. Nyambagĩrĩria na gũkwĩra ũrĩa nyonekaga, nĩ tondũ rĩngĩ andũ nĩ manjethaga mũno, na ndirĩ mwoneki ũguo, kuoneka niĩ ndirĩ mwoneki ũguo andũ meciragia, no ũnjethe na mwaka ũthire ũtekũnyona, no mũthenya wa Sunday nĩ tũkoragwo harĩa town OTC, harĩa stage ĩtagwo Koinange, nĩyo stage ya Mũrang'a, hau petrol station ya Total, nĩ harĩ kanitha mũnene ũkoragwo na hema hau, hau nĩho tũhunjagĩria na nĩ twendete ageni othe. Na gwitũ ũgĩũka ndũgetigĩre atĩ ũhoro wa gĩtambaya kana kĩremba kana kĩ, ũka ũrĩa ũtariĩ, bata woka gwetha Ngai. Na ndingiuga ũke ũrĩa ũtariĩ rĩ, nĩ kuga onawe nĩ ũĩ ndũngĩũka wĩ njaga. Ĩ tiguo? Ĩni. Koguo gwitũ ũgĩũka ndũgauge atĩ gwa kũrinũ nĩ kũrĩ guoya, niĩ nyamũrĩtwo kũhunjĩria andũ othe ũrĩa maha nĩgetha ndĩmagarũre. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩ ndĩratigire kuonera andũ taũni kũrĩa Nyamakĩma, rĩu ngoretwo gũkũ bypass, gũkũ rĩu Mwangora, gũkũ kanitha-inĩ, nĩ mwona ti hanene. Wĩ haha Kamakis ũkuoya ngari cia gũka na Rwai, ndũkuma bypass, wahĩtũka mĩgũnda yothe ya Kenyatta, Ũkĩte straight nĩ ũkuona harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire, stage ĩyo ĩtagwo Samata, na nĩ harĩ kambuni ĩtagwo Industrial Park. Ũkumĩra hau, waigwo hau nĩ ũkuona kanitha. Umĩte mwena wa Kangundo Road, ũkuoya ngari ta ũroka na Kamakis. Uge ũigĩrwo stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Waigua umĩte na Kangundo Road rĩ, ũgũkĩra bara cierĩ, kanitha ũrĩa ũronekana harĩa straight. Ĩĩ nĩ ũrawona. Ngoragwo kuo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday na nginyaga thaa ĩmwe. Koguo nĩ wega ũgoka tene nĩgetha ũgacoka ũgathiĩ oro tene tondũ nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno mũno mũno. Rĩu ona inyuĩ mũtiakĩonera kanitha ũrĩa tũragĩaka haha. Nĩ kanitha mũthaka mũno mũno Ĩĩ. mũno. Ĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene. Ĩĩ, ihinda Na nĩ nĩ bũrũri rĩgũkinya. mũthaka. Ĩĩ, nĩ ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa kuonania Ĩĩ. na njuge nĩ tũkoretwo tũkĩgũra itĩ. Kanitha ũyũ reke ngwĩre Ĩĩ. nĩ wa mũgambo. Ti atĩ nĩ komiti ĩikarĩte thĩ Aca. ĩkabanga kana mageciria no tũgĩe kanitha atĩ tũgũre kĩeya. Aca. Niĩ nĩwe ndatũire hema-inĩ. Ngwĩciria niĩ ona ndiumĩte ndĩcirĩtie nĩ kũ tũngĩgũra. Aha. Tondũ ndarigagwo nguma taũni thiĩ kũ. No Ngai nĩ aririe atĩ thutha wa gwĩtĩkĩra gũtwara ndũmĩrĩri Ĩĩ. nĩ ngakũrĩha wĩra ũcio ũrutaga. Nĩguo. Ona korwo ndaga ngari na njage maũndũ manene na njage maburoti ona njage mamirioni ma mbia, Ĩĩ. niĩ Ngai nĩ andĩhĩte Nĩguo. wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩtwara wa ndũmĩrĩri na kĩgongona gĩkĩ. Tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩna ũtonga wa ũkĩrĩte mabirioni. Tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩrĩthomagĩrwo nĩ njiarwo na njiarwo. Ndĩ muoyo na itarĩ muoyo atĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtikehera. Nĩma. Koguo niĩ ona itarĩ ho rĩ, Ngai nĩ andĩhĩte ũndũ ũngĩtũma njiaro ingĩ igatuĩka hunjia na njiaro icio ciende Ngai. Nĩ njũĩ kũrĩa hunjia mateng'eranagia mũndũ agĩa kanitha ũteng'eranagia na ũtonga, rĩngĩ gũtunya cirika, rĩngĩ gũtunya andũ na njĩra itiganĩte. Na reke ngwĩre, Ĩĩ. kanitha ta ici ciakagwo na mĩaka 10. Ici ciakagwo na mĩaka 10. Nĩguo. Ũyũ kanitha ona ndũninĩte mĩaka 3. Ĩyo hekarũ nĩ thaka. Nĩwona? Tondũ Ngai nĩwe waugire Ĩĩ. nĩwe ũgwĩthurĩra andũ arĩa megwaka. Aca. Na kanitha ũyũ ngwĩre tũtirĩ twaikara thĩ tũkorania tũgwĩka atĩa tũgwĩka atĩa. Nĩ Ngai ũrehaga maũndũ. Ũgakora maũndũ nĩ mekĩkire, maya nĩ mekĩkire. Tondũ ti andũ othe mathurĩtwo gwaka kanitha ũyũ. Na korwo ndehokete arata akwa kanitha ĩno ndĩngĩrĩ njake. Tondũ ndĩ arata aingĩ mũno. Nĩguo. No rĩrĩa ndetanire ona matiakinyire kuota ya kuota. No andũ arĩa itoĩ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai Mawake. Makoragwo marĩ aingĩ mũno. Tondũ Ngai kwĩna andũ arenda kũhonia mĩrimũ, kwĩna andũ arenda kuohora macegera, kwĩna andũ arenda kũninĩra macira, kwĩna andũ Ngai arenda kũhingũrĩra mĩrango ya wĩra, angĩ mone visa, angĩ maũndũ mao ihuko ciao irũgame through kĩgongona kĩrĩkũ. Nĩkĩo Ngai aigire nĩ gũthura ngũthura arĩa megwaka, gĩtigwakwo nĩ andũ othe. Na andũ arĩa makĩte kĩgongona gĩkĩ rĩ, onao nĩ meyoneire. Tondũ amwe ao kuma rĩrĩa manjirie kũgũra tĩri ũyũ na maũndũ marĩa monete Ngai ekĩte matirĩ matigithĩria. Maikaraga ihiga, maikara thimiti, nĩ tondũ hena maũndũ Ngai ekĩte. Koguo no nĩ aradimaya irathimo ingĩ cia kũrĩkĩrĩria kinya kĩgongona kĩrĩke. Nĩwona? Koguo rĩ, we wĩ hau rĩ, mũthure gwaka. Either wĩ mũrata wakwa, angĩkorwo ndũrĩ mũthure, ndũkeringĩrĩrie gwaka gĩkĩ. Ndũkeringĩrĩrie. No mũndũ ũrĩa wothe mũthure, either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, wĩ mũhingũrĩre mũrango. Bata nĩ ũiguithĩke thĩinĩ waku, niĩ ndĩ mũthure gwakĩra Ngai. Nĩwona? Ndũkae gũkorwo ndũrĩ mũthure ĩ, ũke gwaka ĩ, Ngai akũrage. No ũgĩtarĩ mũthure rĩ, no ndũngĩthaka na ndũngĩtĩkĩrio kwa Ngai, nĩ ũgũthira. Kotona nginya ithandũkũ rĩa maathani. Kamũndũ karĩa gegwĩtwo ũũ, gathire kũhutia ithandũkũ gagĩkua. Tondũ ndarĩ mwĩtĩkĩrie. Nĩwona? Na nĩkĩo Daudi nĩagiririo gwakĩra Ngai kĩgongona. Ĩĩ, nĩagiririo. Akĩrwo moko maku maiyũire thakame. Nĩwona? Koguo kũrĩ andũ arĩa athure. Na nĩkĩo Ngai ahũthagĩra mũndũ akaiga mahiga rori 5 nĩ ciakwa, mũndũ ũcio ndirĩ ndamuona. Thimiti rori 10 nĩ ciakwa, ndirĩ ndamuona. Cuma nĩ ciakwa, ndirĩ ndamuona. Ũrĩa ũngĩ akahota kũgũra ihiga rĩmwe, ũrĩa ũngĩ akagũra thimiti ĩmwe, tondũ kĩgongona gĩakagwo nĩ itonga na athĩni. Ona andũ angĩ maraga kĩgongona gĩkĩ ti atĩ nĩ itonga, no Ngai nĩ amatongetie ngoro-inĩ ciao, makaigua no mahote kũruta indo ciao ciakĩre Ngai. Koguo rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ itĩ tũragũra cia kanitha, na gĩtĩ kĩrĩa tũragũra nĩ kĩa 3,000 na magana maigana 500. Kĩambĩrĩria-inĩ nĩ twarĩ na itĩ iria twagũraga 2,500, nĩ twatumithĩtie imwe, no tũkĩrwo itĩ icio ti njega, nĩ icokaga ikagĩa na mathĩna maingĩ mũno. Ona ngwĩciria imwe nĩ ici. Ona ũngĩrora kinya mũthondekere wacio rĩ, nĩ ũrauga ta rĩu kĩu gĩaku mwena ũmwe nĩ kĩinamu no ndũngĩmenya. Arabu rĩu nyamũ ici rĩ, cuma ĩno rĩ, Nĩ kahũthũ mũno, nĩ kau nĩ kangaga. Nao andũ arĩa mathiaga gũthondeka rĩ, ũrĩa mwarĩkanĩra tiguo mekaga. Nĩwona? Rĩu tũgĩkiuga tũcenjie, tũkĩrwo iria twagĩrĩirwo kũgũra kĩndũ gĩtĩ gĩgũtũra. Koguo we wĩ mũthure nĩ Ngai, nĩ tuonete itĩ 800. Ĩ koguo tũtigĩtie itĩ magana maigana? 600. Na nĩ ndaiguithĩka Ngai akĩnjĩra kwĩna andũ aharĩrĩirie a kũgũra itĩ irĩkũ. Icio. Amwe nĩ magũrĩte, na Ngai nĩ aranjiguithia kũrĩ andũ Ngai ekwarĩria mongerere. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no kĩgongona no kĩramwetha nĩgetha kinya aigue mũgambo atĩ kwĩna itĩ iragũrwo, nĩgetha agũre, e connect na kĩgongona, ahone mũrimũ kana njĩra ciake ihingũke. Mũndũ nĩ agũre gĩtĩ, acharenjage Ngai na kanitha. No nĩ ũru gũcharenji Ngai, nĩ ndarwarire, Ngai ti ta ũnjiguaga. We nĩ atĩa ũmwĩkĩire? Ũrenda akũhonie, nĩ akũigĩte muoyo, ũkĩrerwo na ũkĩonga, eh? Ũkĩona wĩra, ũkĩhota kũgũra gakuo, ũkĩhika na ũkĩhikania, na ũkĩhota gũteo na ũgĩetha ũngĩ. Maũndũ macio mothe Ngai nĩ agwĩkĩire. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwĩkĩire nyũmba-inĩ yake ũngĩtũma akũhonie? Angĩkorwo hatirĩ rĩ, nĩ tũkoraga rĩngĩ tũkona ta twĩ njĩra-inĩ, no tũgakora nĩ tuori nĩ tuorire. No mũndũ nĩ augaga atĩrĩrĩ, ndagũra itĩ ciakwa 10 cia bamĩrĩ yakwa, ndagũra itĩ ciakwa 20 na cia arata 20, Ngai arĩ igongona rĩa gũkũhaka, nĩgetha Ngai marĩa mothe njagĩte gũgwĩkĩra rĩ, rĩrĩa ndarĩ na indo rĩ, kana rĩrĩa ndarĩ na hinya rĩ, igongona rĩrĩ rĩnjaragĩrĩ rĩnjaragĩrĩrie. Ta rĩu ũngĩnyitwo nĩ mũthigari wĩna bangi rĩ, mũthigari ũcio rĩ, ũmũnengere kĩndũ age gũgũtwara rĩ, nĩ kĩeka nĩ mahĩtia mathira? Matinatira. Mahĩtia-inĩ matirĩ oho. Marĩ oho. No ahumbĩra tondũ wa ihaki rĩrĩa weka atĩa. Wamũnengera. Nakuo kwa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ ihaki rĩa gwĩthaithanĩrĩra. Nĩwona Ngai ona ekwendaga gũkũnina rĩ, akaigua tha nĩ igongona rĩrĩ waiga nĩ rĩtungatage nyũmba yakwa. Niĩ nĩ ngũgũra speaker ĩmwe nyũmba ĩyo, nĩ ngũgũra nyamũ iria ciĩtagwo power amp, nĩgetha naguo mũciĩ wakwa ũgĩe na power ya mĩkĩre ya maũndũ kinya ciana. Kwĩna mũndũ oiga nĩ ngũgũra power ĩmwe ĩyo ya 100,000 ya 20, ũgaiga nĩ ngũgũra ĩyo ĩngĩ, nake Ngai rĩ agakũrekera mehia macio. Nĩ tũiyĩte mũno, angĩ makaruta nda mũno. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũrekerwo? Nĩ kĩĩ ũngĩnengera? Ta rĩu ũngĩruta nda rĩ, tondũ we nĩ ũkĩrĩ ndanda rĩ, nũĩ wĩ mũragani? Nĩguo. No mũcinga ũtarĩ naguo. Nĩma. Ona kahiũ no wĩ mũraga. Ndĩ mũragani. Ũngĩoya mwana ũthiĩ ũmũikie kĩoro, wĩ mũragani. Ithuĩ no tuone ũndũ ũcio na tũriganĩrwo na tũkwende tondũ ũrĩ witũ. Kana wĩkĩre thiri-inĩ twage kũmenya. Ĩĩ, no kĩũngai-inĩ rĩ, Ngai nĩ onire na ndakariganĩrwo nĩ ũrĩa wekire. Koguo na rĩrĩa ũcirithagio nĩ tondũ wa nda ĩrĩa warutire rĩ, nĩkĩ ũngĩhota kũhe Ngai nĩgetha akũrekere mehia macio? Nĩ harĩ kĩndũ ũngĩhota kũmũhe? Hatirĩ. Ũrĩhe muoyo ũcio? Hatirĩ. No no ũrute igongona rĩa gũthaitha Ngai. Ngai, nĩ njirithagio nĩ thamiri, nĩ ndarutire nda, nĩ ndoragire mũndũ, nĩ ndaitithirie thakame, nĩ ndabutithirie mũndũ wĩra, nĩ ndathũkirie kĩhiko kĩa ng'ania, na thamiri ĩno nĩ ĩnjirithagia, nĩ atĩa ingĩka? Koguo Ngai rĩ, no ngũrutĩire igongona, magongona ma ihaki ma gũgũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ũnjiguĩre tha. Na ũmenye to kinya akũiguĩre. Koguo nĩ ũrute igongona kuma ngoro-inĩ nĩgetha Ngai ahumbĩre mehia marĩkũ, tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa woheirwo wĩhia wake, nakuo kũhĩtia gwake gũgakĩhumbĩrwo. Koguo kĩndũ kĩhumbĩre rĩ, nĩ kĩhumbũragio. Twĩ hamwe? Kĩndũ kĩhumbĩre nĩ gĩkaga atĩa? Kĩhumbũragio. Nĩ kĩhumbũragio. Makara nĩ mahumbũragio makunĩko. Ũngĩrinda marigũ no ũrĩcoka ũhumbũrie. Ũguo noguo mehia mahana, tondũ ithuothe tũrĩ ehia. Ona wathiĩ thirikari-inĩ, ona arĩa ũrona ta me oru mũno, na arĩa angĩ makoneka ta marĩ ega mũno, kũrĩ hĩndĩ marĩ oru, no makagĩa na bĩba nĩ tondũ nĩ kũrĩ mehia mahumbĩrĩtwo nĩ Ngai. Nao maga kũmenya nĩ Ngai ũhumbĩrĩte mehia maya rĩ, maima raini-inĩ ya Ngai rĩ, Ngai no mehia marĩa ekũhumbũria. Andũ manjie kũira ngoro ningĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩkũ? Nĩ ũndũ wa andũ acio. Koguo rĩ, njuge we ũngĩenda gũtũgũrĩra gĩtĩ, we ũngĩenda kuga niĩ macini icio tũragũra power amp 9, nĩ 9 ka 10, na ĩmwe nĩ 120,000, nĩ cia sound, iria ciohagwo ma speaker kĩ kĩ nĩgetha irute mũgambo. Rĩu ũngĩhutio nĩ gĩtĩ rĩ, kana itĩ igĩrĩ rĩ, kana uge icio itigarĩte matandatũ nĩ ngũgũra rĩ, kana uge nĩ ngũgũra power amp icio ciothe, ona ndũkanengere mbia, Aca. thiĩ ũrĩhe nduka-inĩ. Tũkwĩre nduka ĩrĩa ũgũthiĩ kũrĩha. Eh? Ũcitũme direct, ithuĩ tũthiĩ tuoe macini. Tũke tuohe gũkũ, nĩgetha rĩu tũgĩe na mũthenya wa kũhingũra kĩgongo kĩgongona. Na ũndũ ũcio noguo ũngĩtũkenia. Gũkũ ũguo ĩ mũtirona nĩ gũthaka. Nĩ gũthaka. Angĩkorwo kũhana ũũ gũtarĩ kũrĩku rĩ, ĩ kwarĩka. Na niĩ nani ndĩ mũndũ ũrĩa ũĩ rĩrĩ, gwĩka maũndũ make akirĩte. Ti wagĩa ihu wĩ TikTok, waciara wĩ TikTok, eh? Wagũra ngari wĩ TikTok, wagũra ng'ombe wĩ TikTok. Rĩu niĩ rĩ, Ngai nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai anenda kũndathima na nandathima na irathimo icio igathira. No Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ thũ irũaga na irathimo ciakwa. Ngai akĩnjĩra rĩrĩa ndĩreka maũndũ rĩ, ndigage kũmenyithagia andũ. Na rĩu ũndũ Ngai ndanjĩrire thũ nĩ irĩkũ rĩ, na ndanjĩrire nĩ ici rĩ, ngĩmenya thũ no ikorwo nĩ arata, na angĩ ti arata, na angĩ no makorwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Nĩguo nĩguo. Koguo haha ũrona tũrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ tumĩte nda ĩmwe na ndarĩ akinya haha. Haha ndagĩtarĩ. Haha no igua Ĩĩ. nĩ kũrĩ mũndũ mũrata wakwa ona angĩ nĩ atungatĩri Nĩguo. na matirĩ makinya haha na ndiraiga magĩte gũkinya tondũ nĩ thũ ciakwa kana maranjĩciria ũru kana kĩ Ĩĩ. nĩ ũrĩa ndaiguire mũgambo Ngai akĩnjĩra njĩkage maũndũ ngirĩte Ngirĩte. Na nĩma kuma rĩrĩa ndanjirie gũkira, ona ndanyita kĩndũ rĩ, nĩ kĩrũmaga moko. No tene ndanyitaga maũndũ manene, magacoka magathira, makandiga ndĩ mũthĩni. Nĩwona? Ti gũgĩtonga ndagĩtongete ĩ, no nĩwonaga ĩ, rĩu rĩ, Kĩrĩa kĩnini ndĩ wĩnakĩo karathi-inĩ ka rĩrĩ, no hote kwĩgũrĩra karatũ, no njerie bamĩrĩ yakwa kũrĩa handũ hega, nĩwona? Kaũndũ ta kau, nĩwona? No rĩu rĩ, Gũgakorwo thũ no nyi No thũ no nyingĩ na nĩkĩo ũrona ona rĩu ndingĩenda tuonanie kanitha no nĩ kũrĩ andũ arĩa makaga kĩgongona gĩkĩ mangĩenda gũkĩona nĩ moĩ makĩonaga na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩrĩa ndĩmatũmagĩra nayo na angĩ nĩ mahũraga thimũ kwanja ngenaga mũno makĩhũra thimũ makanjĩra kĩgongona gĩkinyĩte ha prophet witũ nĩ tũkwendete kĩgongona ititũkinyĩtie ha ũraiga mũndũ ũcio agũtĩĩte atĩa ũraiga mũndũ ũcio akũigĩte ha na nĩ kũrĩ mũndũ wanyu ũĩ ona ndarĩ akũria kĩgongona gĩkinyĩte ha kũrĩ mũndũ mumĩte nda ĩmwe onake ti mwĩtĩkĩrie kinya gwaka kĩgongona gĩkĩ kũngĩthaka na ũhoro ta ũcio. Aca. Eh? Ona kĩgongona gĩkĩ kinya baba haha takĩrĩ ciringi ya baba ona ĩmwe Aca. kinya thumuni. Eh? Na nĩ ndamwĩtĩte. Eh? No rĩrĩa agire kũrehe kĩndũ ngĩmenya onake ti mwĩ ti mwĩte nĩ baba no ti mwĩte gwaka kĩgongo Kĩgongona. Kĩgongona. Mami rĩ agĩkorwo mami mwĩroreri wa Steve K Sanchez ũkorwo ũgĩ participate gwaka kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa magegania mũno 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 mũno. Kaĩ mami atarakire kĩgongona gĩkĩ aratũrĩte na mũrimũ wa mĩaka ĩrĩ arahona. Your mom. Ĩĩ athiĩte thibitarĩ Mũrang'a, thibitarĩ ya Mũrang'a kinya barabara Tĩri ũcio wa thibitarĩ ĩyo nĩ mũira na maragwa. Aratũrĩte athiĩte thibitarĩ mũrimũ nĩ wagire, mũrimũ ũraga ũraga. Na rĩrĩa mami okire anjĩraga endirie mbũri, eh, agĩũka akĩruta indo ciake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndakwĩra within mĩeri ĩrĩ na thikũ ũguo mami nĩ arahonete. Amen. Mũrimũ ũrĩa arĩ naguo, ndakwĩra na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ndamwĩta gũkũ rĩ, tũkĩenda kũmenya thĩna wake nĩ kĩ rĩ, ngĩra mũtumia amũtware Kenyatta. Eh? Atwarwo Kenyatta rĩ, reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai, na ndũkanathake na Ngai. Mami akinya Kenyatta me raini-inĩ rĩ, gũkiuma ndagĩtarĩ na kũu. Ndagĩtarĩ niĩ itamũĩ, itarĩ ndamuona. Agĩũka he mami, akĩhĩtũka andũ othe, agĩũka akĩra mami atĩrĩrĩ, we wĩ witũ nĩkĩ kĩrangucĩrĩria harĩ we nĩkĩ ndĩraigua gũkwenda ũguo toka akĩmũingĩria harĩa magĩthondekanagĩra na nĩ ndagĩtarĩ mũnene we maingĩra akĩmwĩra nĩkĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa ndĩraigua ngĩthukathuka ũguo nĩ ũndũ waku ta njĩra we wĩ ũ umĩte kũ kinya mami agĩtukanĩrwo mũtumia agĩtukanĩrwo makĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere akĩmwĩra nĩkĩ ndĩrona ta wĩ witũ we Ĩ nũĩ ndagĩtarĩ ũcio ahũthĩrirwo nĩ Ngai, Ngai akĩmũhũthĩra akĩnjĩra ndaiguithĩka we ngũthondeke na nĩ ũkũhona. Na nĩ ndĩraiguithĩka atĩrĩrĩ, we rĩ, na ndagĩtarĩ ũyũ ndarĩ ona mami, niĩ tũtirĩ tuonana. Akĩmwĩra nĩkĩ ndĩraiguithĩka ta tũrĩ amwe na prophet. Rĩu hau nĩho mũtumia amenyeire atĩrĩrĩ, o prophet Maina. Rĩu mũtumia akĩguthũka o rĩmwe, koguo nĩ athikagĩrĩria Reverend Maina. Rĩu ndeto igĩũka ikĩnyitana atĩa? Ikĩnyitana. Ndakwĩra within mĩeri 2 mami ndarauma. Ngai ĩno, tũrathiaga thibitarĩ thaa 8 cia ũtukũ, tũgathiĩ 8, tũkauma 9, thaa 4 cia mũthenya tũgacoka, ruo rũtarathiraga, na mami nĩ ta gũthira arathiraga. Nĩyo pressure ĩrakoragwo ĩ 200 ma kĩndũ. Koguo nathiĩ gũthondekwo rĩ, ena thĩna tondũ pressure ndĩreka atĩa? Ndĩragwa. Kũgũrũ na kĩronda rĩ, ona gĩtiramenyekana nĩ nakũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai na ngũtũrĩra Ngai ũyũ. Ngai etereire tu mami ake kĩgongona gĩkĩ. Ngai akĩmũtwara moko-inĩ ma ndagĩtarĩ atoĩ nani itoĩ. Ndagĩtarĩ ũcio arathondekire mami arahona tũtarĩ tuonana. Eh? No nĩ arokire aranjerera haha wa Kenyatta Elizabeth, na Ngai amũrathime mũno. Na mũndũ ta ũcio, korwo nĩ andũ ta acio mathondekanaga kuma ngoro thĩinĩ rĩ, nĩ wega mũno. Nĩwona mami amũ-connect na ndagĩtarĩ, ona niĩ ndiũĩ. Rĩu thaa ici rĩ, mami ũndũ ndarathiaga, arathiaga anyitanĩirwo ũguo mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ, na ruo rũnene, mami ararĩraga ũtukũ na mũthenya rĩ, thaa ici mami nĩ aretwara, araikũrũka kĩanda, akambata, agatuĩra, agambatia maĩ, tondũ kĩgongona gĩkĩ ti niĩ. Ona korwo nĩ ndamũheire mbia athiĩ thibitarĩ iria nene nene nene, ndangĩahonire. No nĩ tondũ wa kĩgongona rĩ, gĩkĩmwerekeria harĩa ũhonio wakĩo rĩ. Koguo rĩu ndaruta testimony na ũndũ wĩho wa mami, ona ndirĩ ndawaria handũ hangĩ, haha nĩho ha mbere. Na ũndũ ũcio ngwĩciria nĩ Ngai nĩ aũrehe na njĩra ĩyo. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda atĩ wĩke maũndũ macio manene kana mũnini kana kĩ, nĩ ũrĩa we ũraiguithĩka Ngai waku akĩenda gũgũteithia rĩ, we ĩkaguo. Na ndũgeke nĩ tondũ wakwa, na ndũgeke nĩgetha tũmenyane, ĩka nĩgetha Ngai agocwo. Amen. Twĩ hamwe? Amen. Rĩu niĩ nĩ ndarĩkia. Wow. We ũkũigua rĩ ũtungata wĩra ũcio, na nĩ wega ngũhere namba haha o hau ndagwetera, tondũ nĩ ndiganagĩrwo. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩrehaga Wilson Muthondu Irungu. Wilson. No mũkĩnjĩtaga Prophet Maina wa OTC. Wa OTC. Ĩni. Wow, nĩ ũndũ wa bata mũno. Thengio na ndirĩ Prophet. ndaria nyamũ ĩno yanyu, ndaigua ndĩ na hinya biũ wa kwaria. Amen. Nĩ Jehova na no, ngĩkĩra ndeto icio mũkonde rĩ, Bishop, he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bible, mĩaka yake ngwĩciria yakinyire mũico, akĩũra Ngai atĩrĩrĩ, ririkana kawega kamwe ndekĩte na, na matukũ magĩka atĩa? Makĩongerereka. Toguo ũguo waiga mehia nĩ Ngai nĩ ahumbagĩra rĩ, he ũndũ ũngĩkĩra Ngai na mehia matuĩke atĩa? Makũhumbĩrwo. Ndakwĩra. Nĩ Hezekia. Hezekia oririe Ngai, nĩ ma ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũkua, na nĩ wandũmĩra mũnabii. Ngai, wĩra ũyũ wothe ndutĩte rĩ, wa gũtwara ndũmĩrĩri na ũnabii na kũ na kũ rĩ, Ngai, wagĩte o kawega kamwe ndaneka. Kamwe tu, ti tũingĩ. Kamwe. Ona niĩ nĩ njĩraga Ngai atĩ onokorwo ndanagia na thũ nyingĩ, Ngai macũthĩrĩria ũrĩa njĩkĩrĩte ngunia ngĩthiĩ hoyagĩra bũrũri, ona atongoria makaga kuona, ona thirikari ĩkaga kuona, na andũ angĩ makaga kuona, no Ngai nĩ ũrĩa njĩkĩrĩte ngonia ũguo. Ma nĩ thiaga kũhoya kwĩna mũiyũro wa maĩ, Ngai ũkaigua. Kwĩna njũragano, Ngai ũkaigua. Kwĩna accident cia ngari, Ngai ũkaigua. Tũgĩthiĩ tũkĩhoya kwĩna maandamano ma Raila, tũgĩkĩra ngunia tũtegũconoka tũkĩhoya, Ngai ũkĩigua, na Raila agĩtiga maandamano. Nĩwona? Na nĩ njĩraga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa mbara ciagĩũka rĩ, Ngai ririkana kawega kamwe. Ndũgathake we ũrutĩte thuti kana nguo ta ĩno, ũgĩkĩra nguo ya ngunia wathi kũgocithia Ngai na ũrĩa akwĩrĩte. Ũraiga nĩ atungatĩri aigana mangĩkĩra ngunia arute thuti? Nĩ anini. Nĩ anini. Na ti rĩmwe ndanakuona. Na angĩ moĩ magĩkĩra ngunia rĩ, oĩ nĩ mbia oka kũheo. Koguo ngunia ciĩkĩragwo nĩ mũndũ ũtuĩte matua ma maho ma mahoya twananyona. Ndanakuona werũ-inĩ na ngonia ũkĩhoya, na ti rĩmwe. Na ũka na wanakuona ndũmĩrĩri nginya cia atongoria aingĩ mũno, na ũkamera angĩ itegũtinda ngĩgweta rĩtwa, wanagweta ũkamwĩra ndĩna ndũmĩrĩri yaku. Hihi atongoria acio nĩ magũkinyagĩra kwenda kũmenya ũrĩa Ngai araiga? Atongoria acio, njuge atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ nĩ manginyagĩra, na angĩ nĩ thimũ, na rĩngĩ angĩ mũgũcemania kũndũ mũkaria, rĩngĩ mũthiĩte igongona handũ. No kĩrĩa thĩna wao rĩ, nĩ maiguaga biũ. Makenda ũndũ ũcio no matiũĩ kuoya ikinya. Aca. Yani nĩ andũ nĩ andũ moĩ Ngai no matiendete Ngai. Oh, nĩ mamwe no matimwenda. Rĩu megwĩka Makĩaria rĩ, nĩ mamũĩ, ona nĩ moĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩrĩaga, ona nĩ moĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩethaga kura, ona nĩ moĩ rĩtwa rĩa Ngai no ũhenanie narĩo na ũhĩtũke gĩtĩ kĩrĩa ũrenda, rĩtwa rĩa Ngai no ũhenanie narĩo na hacũra bandi na ũhĩtũke, no ũhenanie narĩo uge kwĩna bottom up na rĩtwa rĩa Ngai na ũiguithĩke, no ngoro-inĩ ciao matiendete Ngai ũcio. Nĩ kũmũhũthĩra mamũhũthagĩra. Nĩ kũmũhũthĩra, tondũ korwo nĩ mamwendete rĩ, maũndũ marĩa twarĩtie rĩ na marĩa Ngai anaria rĩ, niĩ ndiĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ndĩ ndetia mbia kana ngamwĩra njĩkĩre ngari maguta, aca. No nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo Ngai aigire nĩwe kwĩyakĩra kĩgongona rĩ, noguo naniĩ Ngai andoraga. Nĩwona ngĩthiĩ na gũkũ hakĩrĩ mũndũ akanjĩra ndagwĩkĩra ngũgwĩkĩra maguta ngari thiĩ petrol station-inĩ ũnjĩre anyua mbeca cigana, ũkaigua ngari ĩyo yanyua 15,000, mũndũ ũcio akarĩha, mũndũ ũcio ndũmũĩ. Nĩwona? Koguo rĩ, niĩ njuge through mahoya na kwenda Ngai rĩ, bũrũri witũ no ũhone. No rĩu rĩ, mahoya matiĩkagwo nĩ andũ matarĩ ngwatanĩro. Thaa ici rĩ, Ngai nĩ arenda bũrũri ũhone, na no kinya tũgĩe ngwatanĩro nĩgetha tũhote kũhoya Ngai. We nĩ ũrona Kĩmani wa Icũng'wa na Ruto na Kindiki na Raila na Kalonzo magĩikara metha ĩmwe tũhoe? Nĩ ũrona? Tondũ Ngai araria ũhoro wa ngwatanĩro rĩ, Ngai nĩwe mwene bũrũri, no twoire bũrũri ta moire bũrũri tarĩ wao mau control. Nake Ngai arenda ngwatanĩro nĩgetha ahonie ngoro cia atongoria aitũ. No nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, Moses Kuria no maikare thĩ na Rigathĩ? Ona matingĩonana. Haya, Rigathĩ no maikare thĩ na Kĩmani Ichung'wa? Haya, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa na ithuĩ tuohanagĩra, tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Koguo o rĩ, nĩ moete Ngai makaneneha, matingĩhota kũrekanĩra. No thuru kũrekanĩra kwao rĩ, tondũ rĩu rĩ, tuge Rigathĩ ithe ndakĩeheririo nĩ atongoria amwe o Agĩkũyũ, no ende andũ arĩa, no arekere andũ arĩa mamweheririe. Kũringana na ũrĩa tũiguaga akĩaria ĩ, Rev, No amarekere? Anga nĩ hinya kũmarekera. Nĩ haritũ. Nĩ hinya kũmarekera. We nĩ arekagĩrwo? Angĩkorwo ndararekanĩra rĩ, onake kũrekerwo he ũkorwo he We no ende kũrekerwo? Gũtirĩ mũndũ ũtendete Gũtirĩ ũtangĩenda kũrekerwo. Nawe ũkwaga kũrekanĩra nĩkĩ? Na nĩ ũrenda Ngai agũteithie. Nĩguo. Nĩ onawe rĩ, nĩ mehia mahumbĩrirwo. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ, Moses Kuria kana nĩ mũrata wakwa nĩ njũĩ ndamũgweta ndangĩrakara. Niĩ ndĩmũheaga ndũmĩrĩri ciothe na aranjĩrire rĩu we heana cia gũkũ thĩ na niĩ heana cia, heana cia igũrũ na niĩ gũkũ thĩ ũreke ndũe na andũ aya Reverend. Thengiũ mũno mũno. Ngoria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ Kĩmani Ichung'wa rĩ, rĩngĩ no ende kuma thirikari-inĩ. Aima thirikari-inĩ athiĩ kũrĩ andũ ao rĩ, egũthiĩ kũrĩ ũ? Na Rigathĩ ndangĩmũrekera. Nake Kĩmani ndangĩrekera Rigathĩ. Nake Kuria ndangĩrekera Rigathĩ. Nona na nĩ mũrenda tũhoe Ngai ekũigua atĩa? Nona kwĩna thĩna. Koguo rĩ, Ngai ena kĩhonia, kwĩna ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no nĩ atĩrĩrĩ, twĩna kĩnyiria ngoro-inĩ, tũtirĩ na ũrekanĩri ngoro-inĩ. Nĩwona? Njuge atĩrĩrĩ, power ĩrĩa Rigathĩ nayo rĩ, nũĩ nĩ Ngai wahũthĩrire andũ mamweherie nĩgetha agĩe na power. Aya, ko ndarutirwo ndangĩ na power ĩrĩa. Kuru ndeherire gĩtĩ-inĩ. Thaa ici mangĩrauga mangĩrerwo nĩ andũ angĩ one term. Ũguo arera andũ one term, mangĩrerwo nĩ one term. Nĩwona? No ndoĩ nĩ Ngai wahũthĩkire ehere nĩgetha Ngai amũhe mũgambo. Tondũ Ngai nĩ airĩte ngoro nĩ ũthamaki wa mũndũ ũrĩa. Na nĩ Ngai wamanyitanithĩtie. No Ngai nĩ augĩte na video ĩyo ndarĩtie magĩka campaign atĩ matika makĩrina mĩaka ĩrĩ matigakorwo hamwe. Koguo rĩ, o Ngai ũyũ rĩ, nĩwe weheria Rigathĩ. Tondũ Ngai nĩ arenda kũhũthĩra Rigathi na njĩra ĩngĩ nene mũno. Koguo nake Rigathi rĩ, agĩrĩirwo rĩu ahingũre mũrango, arekere kinya andũ arĩa mamũingati, Mamũingatire. Mamũingatire. Na arekere andũ othe manamũhĩtĩria. No haha kũmarekera rĩ, mbara nĩ ĩkaneneha mũno. Mauti Kenya, mbara nĩ ĩkaneneha. Tondũ athurĩtwo ta mũtongoria, anyitithanie cionje cia Mauti Kenya, agũrũkia Mauti Kenya, arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya. Amanyitithanie othe, amarehe kĩondo kĩmwe. Noguo nĩguo Ngai augĩte. Nĩ akanyitithania andũ na akĩmanyitithania gũgakorwo gwĩ kũritũ. Koguo Rigathi rĩ, wa Gachagua na nĩ mũthuri ngũtĩĩa mũno rĩ, na ngamũhe gĩtĩo rĩ, ndangĩahotire kũnyitithania Mauti Kenya e thirikari-inĩ. Nĩkĩo Ngai aramweheria na Ngai akenda kũmũhũthĩra, na nĩkĩo ena mũgambo mũnene ũguo. Nĩwona? Koguo rĩ, angĩhinga mĩrango rĩ, andũ amwe marege kũingĩra rĩ, nake Ngai no eherie bĩba ĩyo. Nĩwona? Ngai no eherie bĩba ĩyo. Rigathi akĩigua agĩkinywo nĩ video mama. Nĩ ekũigua kana aiguĩrwo nĩ acio angĩ, tondũ rĩngĩ nĩ agĩkoragwo e busy. Nĩ mũthuri mwega na nĩ athikagĩrĩria mũno. Athikagĩrĩria mũno. Koguo ũgũiga nĩ athikagĩrĩria ground nĩguo. Ĩĩ, wathiĩ he Rigathi rĩ, nĩ athikagĩrĩria. Rĩu angĩkwenda, nĩ akwenda. No angĩkũmena. Rĩu niĩ rĩ njũĩ he andũ erĩ kana atatũ ũguo, erĩ kana atatũ ũguo, maratũma mũthuri ũcio ahane ta ekũndaihĩrĩria, no Rigathi ndagũthaitha ngũkũinĩra kĩbungo gĩkĩ kĩa rwĩmbo, tondũ andũ acio nĩ njũĩ nĩ harĩa mathũire. Ngũmũthaithĩra andũ acio ĩ mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩiye ĩ maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho ĩ matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ngai na Jesu na Roho Rigathĩ wa Gachagua matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Hau hauga atĩrĩrĩ, ndagũthaithĩra Rigathĩ wa Gachagua, ndũgathikĩrĩrie andũ acio mangĩenda kũmenithania nawe. Na niĩ ndirĩ ho ngathĩrĩrie Rigathĩ, no niĩ ndĩ ho njarie mũgambo wa Ngai. Na nĩma ũguo agĩte na mũgambo nĩguo Ngai auge. Ndirĩ haha ngathĩrĩrie thirikari kana menithĩrĩrie thirikari, tondũ ingĩmenithĩrĩria thirikari ona ĩrĩa ĩngĩgoka rĩ, nĩ ngamĩmenithĩrĩria. No tũraria ũhoro wa ma wa Ngai. Ndagathikĩrĩrie ona andũ acio onokorwo me hakuhĩ mũno nake, tũthiĩ na mbere na gwĩka mahoya ma bũrũri na bũrũri witũ ũhone, na mũthuri ũcio Ngai amũhe thayũ. Na Rigathi nĩ ekwenda kinya arĩina rwĩmbo. Rigathi no aine rwĩmbo na rũinĩke. Ũkuona mũndũ ũracokanĩrĩria andũ Mauti Kenya magacokanĩrĩrĩka ũguo. Ko tũronire rwĩmbo ragũthire haha kĩrĩa atĩ sema one time na nĩwe wathondeka o hau e ngari igũrũ, ambire akĩaria, ndiũĩ kana nĩ Ngai wamũkĩire kana nĩ kĩo gĩkĩ, akĩgarũrũka o rĩmwe akiuga sema one time, rĩu chorus ĩgĩthondekwo, one time wewe Ruto, one time we rĩu akĩrĩ rwĩmbo nginya ciana nginya ciana nĩguo irauga. Rĩu akĩrĩ rwĩmbo rwĩna ibungo ithano, no ngita hatarĩ na rwĩmbo. Nĩ hiti. Rigathĩ nĩ amenye no ahote kũina. Rĩu angĩonio twin ya rwĩmbo rĩ, kũingĩra rĩ, nĩ sawa, tondũ nĩ korathaka arathondeka kwanja, arathondeka chorus e igũrũ rĩa ngari atĩ sema one time, arutire kũrĩ cira rĩu na nĩarĩkĩtie kwaria. Andũ othe makamũkĩria. Andũ makĩamũkĩria. Kaĩ mũndũ amenye kana nĩ mũini nĩkĩ? Nĩ andũ kwamũkĩria. Rĩu kwanja ararũtungire nake Ben Githae metwo nĩ Kĩndiki, aratungĩire rwĩmbo hau anyita microphone. Araina rwĩmbo anga we Kindiki, anga we nĩ witũ, nĩ tũkwe hau hau, na makiuma hau rũrathiĩ rũrekĩrwo ngita nona. Koguo rĩu Ben Githae rĩ na Rigathĩ rĩ, nĩ mekwenda macemanie rĩu mangĩonana rĩ. Ben Githae onie Rigathi ngita ĩkĩragwo atĩa tondũ Rigathi mũgambo enaguo na ciugo ibungo ĩnacio Ĩnacio. rwĩmbo nĩ rũrĩku. Ĩĩ. Wow. No arũgũthe. Ĩyo to mũndũ ũcio Rigathi aragia aragia kĩũndũ mũkario ĩ mũndũ ũyũ auga ndakwĩra akiuma hau rwĩmbo nĩ rũu hatirĩ ũndũ ũngĩ na ũngĩenda kũmenya hĩndĩ ya na nĩ wega kũmenya rĩrĩa maguta me igũrũ na rĩrĩa me thĩ rĩu maguta make me igũrũ Me igũrũ. o ũrĩa wothe kũrĩ mwĩtigĩre kana mũrege nĩ atĩ me igũ Marĩ igũrũ. me igũrũ Wow. rĩu rwĩmbo rũu nĩruo rũrakĩina wewe kasongo wewe ona rwĩmbo ndĩraigire ndĩraigire atĩrĩ nĩ ngwĩkĩra nĩ ngwĩkĩra tũmĩgambo tũu na mũtikabuate he rwĩmbo rũrauga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu korwo Gĩgathĩ no etĩkĩre tũngĩina nake. Ah, niĩ Gĩgathĩ niĩ rĩmwe Gĩgathĩ atũmaga nginya rĩrĩa toro ũrĩte ũtukũ gwa mũico Gathĩ rĩu nĩũĩ atua gwĩka ũndũ ekaga kuma ngoro Ĩ, by the tiga ũguo way. andũ moigaga atĩ Raila nĩ kĩrimũ Ngai reke ngwĩre Rigathĩ nĩ kĩrimũ kĩngĩ Rigathĩ ndegũtuĩkanĩria kinya handũ hatarĩ njĩra Ĩ. ai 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 Ĩ. ũyũ mwana ũmwe wa Chara Ndagwagwaga. ai Na ngũria atĩrĩ nona andũ arĩa mena hinya bũrũri ũyũ mena hinya ũrĩa ũte wa kũgwagwa Ĩ. na kuga atĩ haha nĩ ngũtũrĩkania Raila rĩu ethi Eh? Raila rĩu ndena hinya gũkĩra Ndaigua andũ Rigathĩ makiuga atĩ thaa ici mangĩrũgama rĩ Raila angĩũka namba ithatũ angĩona nĩ ekũrũgama rĩ Ĩ. egũka namba ithatũ nona ũrĩa Rigathĩ Ĩ. ena kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ na Raila Ĩ. gĩa kuga nĩ ngwĩka na nĩ ngwĩka ũrona mũndũ araiga nĩ yani gĩthurano nĩ gĩthiru no araiga atĩrĩrĩ nĩ niĩ president Na kapicwo na kapicwo ĩĩ yani rĩu, Rigathĩ nĩ andũ arĩa rĩu akwĩĩtĩkia Nĩ yani etĩkĩtie. kuma ngoro-inĩ Ĩĩ. yani ũndũ ũrĩa araria rĩ araria kuma ngoro Nĩguo. nona koguo ũndũ ũcio aria ũguo araria nĩguo ngoro Nĩguo yake kũrĩ. Ihana. nĩguo ĩhana Ĩĩ. na mũndũ ũcio reke ngwĩre nĩ egũkorwo na hinya ũngĩ mũnene mũno either thirikari-inĩ kana mwena wa opposition ndakwĩra ona gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkithia maandamano tiga tiga Rigathĩ Na nĩguo gũtirĩ ndaigua akiuga etereire andũ ake meke research ũhoro wa ndakwĩra finance bill. bũrũri wa Kenya mũndũ wa mbere gwĩkithia maandamano wĩ hinya biũ nĩ Raila Ĩĩ. gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa kerĩ ũngĩkithia rĩu maandamano manene kinya gũkĩra rĩu ma Raila nĩ Rigathĩ wa Gachagua Wuu, kwanja Ĩ, tondũ tigo thaa ici athiĩte tigo ũguo andũ aingĩrĩte maraiga thĩinĩ. atĩ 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 mũmũnyite mũnyite ũ Rigathĩ kũnyita Rigathĩ atĩ akĩrĩ gũtũma andũ makue Onire nginya anake maria na gũkũ Eh? thimũ Eh. kwa Raila Mm. makiuga geria kũnyita Rigathĩ ndakwĩra atĩrĩ naha njarĩria thirikari ndakwĩra ma kũnyita Rigathĩ nĩ kuga mauga andũ makue tondũ ũmenye andũ nĩ makuĩte na mũndũ ũrĩkũ ũcio na andũ matige gũthaka ũrĩa Ngai augĩte atĩ nĩ akamũhe mũgambo ũguo nĩguo kũrĩ Nĩguo. kũnyitithia Rigathĩ aikio thĩinĩ mwauga andũ makue na andũ magĩkua ona inyuĩ thirikari mũka kũhũra andũ kũrĩa o megũkuĩra ha Hau. o hau tondũ andũ mekumĩra meheanĩte mĩĩrĩ yao gũkua kana kũho Kũhona. kũhona koguo niĩ njarĩrie thirikari itũ ta mũnabii tiganai na mũthuri ũcio na mũthuri ũcio ũguo araria nĩguo ngoro yake ha Ĩhana. ĩhana we Na- na- niĩ ndĩmũheaga ũhoro niĩ niĩ nĩ cia Ngai njaragia nĩguo na ndamwĩra mũtamũnyitĩte tigai na ndeto cia Rigathĩ wa Gaca Wa Gachagua. wa Gachagua na mwenda gwĩtĩkia rĩ kĩmũnyitei muone thakame ũrĩa gũitĩka andũ kwĩheana makue nĩ ũndũ wa Rigathĩ we haya Harĩa haya akinyĩte ti mũndũ ti mũndũ ũguo haya haya Rigathĩ ena hinya nginya Na gũkĩra nĩ Ngai Raila wahũthĩkire kĩũndũ gĩkĩ gĩake tondũ wa rĩrĩ no ũmenwo nĩ andũ othe rev atĩ parliament ya mũimpeachire hakuhĩ othe Nĩ rĩrĩ Rigathĩ agĩrĩirwo gũkenera Ngai Eh? tondũ thaa ici harĩa angĩrĩ Ĩ. angĩraugĩrĩrio ta ũrĩa arĩa angĩ maraugĩrĩ Maraugĩrĩrio. maraugĩrĩrio no nĩndamwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũkehera na nĩguo agĩrĩirwo gũkenera Ngai Nĩguo. biũ tondũ ta imagine andũ arĩa mwethaga kura nao mwethaga ũthamaki nao nĩo magũkĩrĩra Ĩ. bila sababu Na haha ti makoiga. harĩa kĩbungo ndĩraina atĩrĩrĩ haha nĩ hagĩire rũhuho mũno na hena rũkũngũ watu understand he rũkũngũ rwauga atĩrĩrĩ Ĩ. na gĩkĩ gĩbungo nĩ kinya ndĩragĩtua nĩ kĩa Rigathĩ wa Gachagua Jabitha nĩokĩrĩirwo nĩ ariũ a ithe na makĩmũingata makiuga nĩ mwana wa mũmaraya na ndakĩagĩrĩire Jabitha agĩthiĩ agĩtũũra ũgeni-inĩ Mũndũ mwamũre nĩ Ngai nĩ mwamũre ona mwamũmena. Acio makũmenire no magoka gũgũcarĩrĩria. Acio makũingatire no magoka na maturie maru. Maingata Jabitha na matharaũ, makĩmũcaria maturirie maru. Ngai nĩ Ngai atũmire gũkĩgĩa mbara bũrũri-inĩ, makĩũrania nũ ũngĩtũhotanĩra kũrĩ thũ citũ. Athuri a itũra macokanĩrĩra, makiuga Jabitha nĩathiĩ agacarie oke atũhotanĩre. Waigua? Ndaigua. Eh? Jabitha Bibilia aingatirwo agĩtwo mwana wa mũmara Na mũmaraya. Rigathi akĩingatwo gũtirĩ kiugo atetirwo. No Ngai nĩ Ngai. Arĩkia kũingatwo Jabitha, Ngai agĩtũma kũgĩe mbara bũrũri-inĩ. Athuri a itũũra makĩũrania atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ, mbara ĩno rĩ, nũ ũngĩtũhotanĩra? Andũ makĩũrania ũguo. No athuri makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩtũhotanĩra no Jabitha. O ũrĩa twaingatire, ũrĩa twaigire mwana wa mũmaraya, rĩu nĩ athiĩ agethwo, oke atũhotane. Atũhotane. Thutha wa Rigathĩ kũingatwo rĩ, Ngai nake agĩtũma kũgĩe mbara bũrũri-inĩ. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩ gĩa kerĩ, Ngai nĩ Ngai atũmire gũkĩgĩa mbara bũrũri-inĩ, makĩũrania nũ ũngĩtũhotanĩra kũrĩ thũ citũ. Athuri a itũra macokanĩrĩra, makiuga Jabitha nĩathiĩ agacarie oke atũhotanĩre. Rĩu Jabitha nĩathiĩ agekwo atĩa? Agĩethwo. Thaa ici nũ ũngĩhota kũrũĩrĩra Mũgĩkũyũ? Nĩ Rigathĩ. Na twĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno. Thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna hinya wa kũrũĩra Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũrĩkũ? We ndũgathake. Wow, na andũ othe by the way rĩ, marona mwĩhoko wao Wĩ hau. Wĩ heri. No niĩ nĩ nguga makiuga mwĩhoko Rigathi rĩ, mbere mambe maige mwĩhoko he Ngai. He Ngai. Tondũ ona Rigathi no arabatara mahoya, mũmũhoere, na mũkĩhoera Rigathi rĩ, ona acio angĩ arĩa me thirikari-inĩ na matarĩ thirikari-inĩ rĩ, othe nĩ a Ngai. Tũmahoere onao. Nĩwona? Tondũ rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, nĩ okorwo ndĩ mwena waku nĩwe ndĩrenda rĩ, ndingĩhoera Ruto. Okorwo nĩ Ruto ndĩrenda rĩ, ndingĩhoera Rigathi. Okorwo nĩ Kindiki ndĩretha rĩ, mahoya-inĩ make ndingĩgweta Matiang'i. Kũu nĩkuo tũrorĩra. Na gũkũ nĩkuo atungatĩri tũragayũkanĩrio tũgate bũrũri. Na rĩu Rev njũrie rĩ, nĩ harĩ hĩndĩ ũrona ta ĩgũkinya mathi magacarie Rigathi? Ihinda rĩkĩrĩ ikinyu. Ĩni. Kuma rĩ akĩgĩa na mũgambo rĩ, karĩ andũ aigana magĩthiĩte kũmwetha. Ona rĩu rĩ, nĩkĩo ndaiga atĩrĩ na noria kĩũria kĩega. Ihinda nĩ ikinyu mathi makamwethe. Nake Rigathi rĩ, nĩende andũ othe na ahingũre ngoro. Nĩwona? Tondũ angĩhingũra ngoro, agacoka amĩhinge, Ngai nĩ akamũconorithia. No angĩhingũra ngoro ende andũ othe na amaiyũkie ũrĩa wothe matariĩ, ona arĩa mamũhũrire, nĩ atige kwĩrwo nĩ andũ aya nĩmo makũingatire, ũyũ ti mwega, ahana, nĩ atige ũndũ ũcio. We we nĩwe mũthure, ti acio maramwĩra. Ti acio maramwĩra, ona ti acio secretary ake kana PA wake. Aca, we nĩ agĩrĩirwo athikĩrĩrie Ngai aranjĩra atĩa. Itegũthikĩrĩria famĩlĩ yakwa, Ngai aranjĩra atĩa, reke nyende andũ othe. Tondũ wĩ mũciari ũngĩaga kwenda ciana ciaku ciothe, mũciĩ ũcio umaga gĩkuũ. Nĩguo. Koguo wĩ nawe wĩ mũthamaki rĩ, enda andũ aku othe mena wonje ũrĩa menaguo. No ũĩ thaa ici kana Kĩmani wa Icũng'wa nĩwe ũgatũma tũhotane 2027. No ũĩ kana Kuria nĩwe ũgatũma tũhotane 2027. No ũĩ kinya Kabogo ũcio ndĩronire akĩaria kũrĩa mĩtambo-inĩ. No ũĩ kana hĩndĩ ĩyo yakinya Ngai akahũthĩra Kabogo nĩgetha Rigathĩ kĩoneki kĩa Rigathĩ gĩgĩkinyanĩre. Koguo rĩ, Ngai ndarĩ njĩra atangĩge, o ta ũrĩa Ngai agerire njĩra ya ambunge marĩ hamwe na Rigathĩ makĩmũingata. Nĩwona? Njĩra ĩkĩonekana akĩgĩa na mũgambo. Na rĩu Rigathĩ ndaracamba. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ona okorwo andũ mendaga kinya ũkĩaria ũhoro wa Ngai na ndũmĩrĩri, waria ũrĩa marenda rĩ, niĩ wa mbere niĩ, rĩu no gũtinda atĩ ũkĩaria hau kana ũkĩrumana kana wandĩke comment, ndirĩ na time ya kũrora ũrarumana atĩa. Niĩ bata nĩ njarie ũrĩa Ngai augĩ, na ona warumana rĩ, na githĩ ndũkĩrumana wambĩte kũigua. Wambaga Koguo mũgambo nĩ wai Nĩ waigua. nĩ waigua. Ona Isaia atwara ndũmĩrĩri rĩ, acokeria Ngai akĩmwĩra niĩ andũ aya nĩ marega kũnjigua. Rĩu akĩmwĩra tondũ nĩ maga gũgũthikĩrĩria rĩ, ruta nguo, rĩu thiĩ ũkamahe ndũmĩrĩri wĩ njega. Rĩu makĩona njega rĩ, magĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri. Rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruma atambĩte gũthikĩrĩria. Na rĩu ũkũruta wĩra mũnene mũno tondũ hatirĩ na mũndũ wĩna time ya gũgũcokeria. Na niĩ ona mũndũ angĩtinda akĩaria, no no ũrigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndikwĩroragĩra gwaku. Gũkorwo gũkũ woka wa comment. Gwakwa. No andũ no andũ angĩ makoragwo magĩte wĩra wa kũruta mũndũ atarĩ na ũndũ areka. Ona ũkorwo ndũrĩ na ũndũ ũreka rĩ, reke meciria maku makoragwo wĩna kĩoneki kĩa rũciũ. Andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmena ndungata ya Ngai ũtuĩke ndungata. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyarara maguta ma Ngai makũrathime. Nĩwona? Njuge Ngai amũrathime. Mwĩna ũndũ ũngĩ mũrenda kũria? Tukĩrĩkĩrĩria kĩrĩa tukĩrĩkĩrĩria Reverend twanona nginya thĩinĩ wa Bible-inĩ gũtirĩ thirikari ona ĩmwe Ngai athondekaga atatũmĩrĩte ndungata na ĩtarĩ na mũnabii. Nĩguo. Thirikari ciothe igĩthondekwo ciathondekwo na anabii. Na athĩnjĩri Na Ngai. athĩnjĩri Ngai. Na thirikari ta rĩu ĩrĩa ĩkuo tũraiga nĩ opposition leader ĩrĩa ĩretha ũhoro wa thirikari rĩ, na ĩrĩa ĩkuo ĩrathana rĩ, nĩ ĩthikagĩrĩria ũhoro wa ũnabii, nĩ ĩiyũkagia. Rĩu nĩ tũhea wanaria ndũmĩrĩri nyingĩ, ũkarĩria atongoria aingĩ, makaga kũigua na tũkona maũndũ macio magĩkĩka. Thirikari ĩrĩa ĩrathondekwo rĩ, na ĩrĩa ĩrekuo ĩrathana rĩ, nĩ ĩthikagĩrĩria anabii a Ngai? Haya, thirikari ĩrĩa tene nĩ gwathikagĩrĩrio athĩnjĩri Ngai na anabii. Thirikari ĩrĩa yanathikĩrĩria ndũmĩrĩri rĩ, no korwo hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ oro mwana rĩ, no ndakĩneneha ndakĩmenyire maũndũ rĩ, thirikari ya Kenya ĩrĩa yanathikĩrĩria anabii na ĩgatĩĩa nĩ thirikari ya Kenyatta na thirikari ya Moi. Acio nĩ mathikagĩrĩria ona maga gwĩka nĩ mathikagĩrĩria na kũingĩ nĩ kũrĩa mekaga na kĩrĩa mekaga rĩ marĩ na athĩnjĩri Ngai na anabii a thiri-inĩ ti ta aya rĩu atĩ no kinya hũrwo mbica na president wone kana nĩ ũmũhoeire anga kĩ acio marĩ a thiri-inĩ. Angĩkorwo njĩra kinya mũndũ gĩa na mũthĩnjĩri Ngai waku wa thiri-inĩ no kinya atinde akĩmenyekana nĩ andũ nĩwona tondũ kũrĩ mekũmenya mamenya ũyũ nĩ arĩ hinya mathiĩ makamũrutĩre magongona nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanakinyanĩre. Acio nĩ maiguire mũno. Ya Kĩbakĩ ndikwaria mũno tondũ ya Kĩbakĩ rĩ ndianjĩtie kũheana ndũmĩrĩri, niĩ nĩ ndũmĩrĩri ndarehagĩrwo. Nĩwona ũrĩa ngaragia na ũrĩa ngatwaraga ndũmĩrĩri kũrĩ atongoria kũrĩ andũ anene, koguo ya Kĩbakĩ ndioĩ. Ĩrĩa ĩngĩ nayo Ngai aigĩte nĩ agatũmanĩra anabii rĩ, nĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngai akiuga tamu yake ya mbere nĩ ĩgakorwo ĩ njega, no ya kerĩ nĩ ĩkaritũha mũno, no Ngai nĩ akamũtũmĩra anabii. Koguo njuge kuma thirikari ya Uhuru rĩ, nĩ njũĩ no anagĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ andũ angĩ na akerwo nĩ akahotana na akahotana ũguo maũndũ maingĩ. No tamu-inĩ ya kerĩ kumagia hau rĩ, ndaiguire ndũmĩrĩri iria cia ma, no nĩ atwarĩirwo ndũmĩrĩri ihana ta cia ma, no nyingĩ rĩ ciarĩ cia maheni. Na imwe rĩ ciarĩ cia gũthondekwo nĩ andũ, nao magakorwo mena raini ya kũhota gũkinya. Nĩwona? Koguo rĩ ũndũ Ngai nĩaigĩte tamu ya kerĩ kwaritũha nĩ agatũmĩrwo anabii a ma rĩ, koguo anabii a ma rĩ makunĩkirwo nĩ anabii a maheni, tondũ mũndũ wa maheni nĩ arĩ ciugo ciĩ cama mũno. Tau niĩ nĩ nama gũtarĩria mũno tondũ ndihotaga kũgemereria mũno atĩ nĩgetha ũigue nĩgetha ũnjĩte. Nĩwona? Koguo rĩ anabii na athĩnjĩri Ngai rĩ nĩo matũmire thirikari ya Uhuru tamu ya kerĩ ĩthũke mũno, na nĩo mamĩng'aũranirie tondũ nĩ maheanire ndũmĩrĩri cia maheni, ũnabii wa maheni, magĩcoka magĩtongorio nĩ kwenda mbia. Nĩwona? Rĩu kumagia na hau rĩ gũka kinya thirikari ĩno rĩ, thirikari ĩno ndĩrĩ yaiyũkia ũnabii wa Ngai wa ma. Ũhoro ũrĩa wa ma matirĩ maiyũkia, no nĩ marĩ anabii ao a kũmarathĩra. Ũmũthĩ ona ũngĩmũtwarĩra ndũmĩrĩri no kinya athi orie Mũnabii wake. Ĩĩ, no kinya athi orie ũrĩa nake ũrĩa rĩ amũrathagĩra ũrĩa arenda tondũ wa kĩrĩa ona Onaga. onaga. Koguo ũrĩa rĩ mũnabii wake rĩ ndangĩtĩkĩra hagĩe na mũnabii ũngĩ ũkwaria ma, tondũ nĩ ekuona ndaria ma rĩ, mũnabii aria ma rĩ, mũthamaki amene mũndũ ũyũ nĩ wa ma rĩ, nĩ niĩ ngweherio, ũrĩa akorwo nĩwe woka ithenya rĩrĩkũ rĩu. Rĩu nĩkĩo ũrona atongoria aingĩ morĩte, no atongoria arĩa mahingũkĩte meciria na Ngai akamahe roho mũtheru, tondũ mekuona nĩ njarĩtie nao na tũgakorwo tũkĩhoya, andũ acio mena ũngai mũingĩ mũno. Ona mũndũ ũcio wamwĩra Ngai arauga ũndũ mũna, ũkona mũndũ ũcio nĩ araigua, ũkamwĩra ndũkaingĩrĩre ũndũ mũna, ndũkarume mũthamaki, ndũkarume Rigathĩ, we ikara we neutral. Andũ acio ũgakora nĩ maragũthikĩrĩria, na ũkona kinya me mĩcemanio-inĩ matirarumana, tondũ aragũthikĩrĩria, arathikĩrĩria ndĩ Reverend Maina niĩ mũnabii, ambĩte kweheria andũ arĩa mamũtungatage na andũ a kanitha wake, agathikĩrĩria Ngai arauga atĩa. Na nĩ ma niĩ ona acio twanahoya nao, gũtirĩ mũndũ ona ndĩndetia ona 10. Nona gũtirĩ mũndũ ndĩretia ona 10. Na ithe ndiakwĩra he handũ nyuma, na nĩ mũndũ mũnene mũno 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 mũno, na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wendete Ngai, na no mahoya tu ekũbatara, no mahoya tu, atĩ niĩ ũnene wakwa wothe ndĩũigĩte thĩ, niĩ ndĩrabatara nga ndabatara Ngai. Ndaingĩra mawĩra-inĩ ma ũnene wakwa ngamaruta, no nĩ ngwenda gũtongorio nĩ Ngai, na niĩ ndingĩenda bũrũri witũ mĩena yothe wa thirikari na ũte wa thirikari nyone ũkĩrũa. Na twahoya mũno, na ndũgathake we na mũndũ mũnene wĩ thirikari-inĩ, akahoya agaita maithori, agaturia maru, akĩhoya. Na mũndũ ũyũ akĩhoya arahoera mwena wa thirikari na akahoera mwena wa opposition, atĩ we ekwenda thayũ. Nona rĩu andũ ta acio nĩo tũrabatara bũrũri ũrĩkũ, na harĩ korwo kinya thirikari itũ yamenya mũndũ ta ũcio ĩmũigage harĩa atongoragie mahoya, agatongoria mahoya, aka mũndũ ndena ndaranyemerera mwena ũyũ kana mwena ũyũ, na akĩhoera thirikari aramĩhoera te thĩinĩ wa thirikari, akĩhoera mwena wa opposition aramahoera tarĩ o andũ wa Kenya a kawaida. Nĩwona nĩ ũkinya ũndũ ũcio ũkangenia, tũkahoya Ngai ageka atĩa, akaigua. Rĩu haha rĩ, wa niĩ ũngĩgakorwo wĩ mũtongoria, niĩ ũnjĩre ndikanahoere thirikari, ndũkananjĩte. Ũngĩgakorwo wĩ mwena wa thirikari, ũnjĩre ndikanahoere Rigathĩ, ndũkananjĩte, tondũ niĩ nginya harĩa niĩ ngetwo nĩ thirikari ũguo njĩrwo atĩ Reverend Maina ũka nĩ tũrahoya, ngambĩrĩria na Rigathĩ tondũ nĩwe mũgurarie, nyambe hoere Rigathĩ, njoke hoere Raila maandamano matigacoke marĩa make, njoke hoere Gen Z, rĩu njoke hoeire wa Kenya mama mboga, njoke nyambatĩte ũguo, rĩu njoke njoke rĩu nyingĩrĩte ndigie na mũthamaki, tondũ rĩu ũcio ena hinya. Reke njũrie kĩũria, tũgĩthura thirikari ĩno ĩho rĩ, nĩ twahoete mũno ta andũ a Ngai, na tũkaigua ma biũ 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 nĩ Ngai weka atĩa, thirikari ĩno yathurwo nĩ Ngai. Hatĩrĩrĩ, we we we, atĩ nĩ mwahoete? Gũtiarĩ mahoya. Ithuĩ nĩ kũingĩrio twaingĩririo kĩwĩbu-inĩ kĩa ũndũ, nĩwona, tondũ andũ monaga ta twakwahoirwo. Okorwo nĩ wathikagĩrĩria hĩndĩ ĩyo rĩ, ngwĩciria okorwo hĩndĩ ĩyo mũtiakoretwo mwaingĩra rĩ, kana okorwo nĩ mwaingĩrĩte mũtioaine rĩ, ũngĩthikĩrĩria video cia hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ nderaga andũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, tũhoe atũhe, tũmũhoe atũhe mũthamaki. Na ngĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai araiga ũyũ wĩkuo rĩu ti mũthure nĩ Ngai, na Raila ti mũthure nĩ Ngai, koguo ũyũ wĩkuo athurĩtwo nĩ andũ, nake Raila athurĩtwo nĩ Uhuru, koguo hatiarĩ mũthamaki wa Ngai. No Ngai akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ ũmwe wao twaga kũhoya aingĩra nĩ tũkarĩra mũno na tũhinyĩrĩrio mũno. Koguo na mahoya marĩa twarĩgaga tũhoe rĩ, gũtiarĩ. Andũ methurĩire nĩkĩ? Matiethurĩire nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ Ngai, methurĩire tondũ nĩ manogetio nĩ bamĩrĩ ya Kenyatta, tondũ andũ matuĩte bamĩrĩ ya Kenyatta nĩyo caitani, nĩyo ĩratũma tũrĩe thĩna, na Uhuru ti mwega, ona kaba Uhuru ĩ ũtaitithagia thakame. Nĩ augaga kama mbaya ni mbaya, ndigwĩtĩkĩra gwĩtithia thakame. Ona tũkũririkana he hĩndĩ augĩte atĩrĩrĩ, he hĩndĩ erĩte Deputy President Ruto, handũ ha andũ makue rĩ, tũtigane na gĩtĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩ gĩatũma auge ũguo? Tondũ ti mũitithia wa thakame. Nake ũyũ akĩmwĩra aca, kaba andũ mathire, no gĩtĩ tũtireka atĩa, tũtirarekereria. No mũthamaki nĩkĩ gĩatũma Andũ makĩrega mũthamaki ũrĩa waregete gũitithia thakame, makĩoya mũndũ ũrĩa wendire gũitithia thakame, na nĩkĩo kinya ataramaka Gen Z gũkua, mũndũ kũhaijakwo na akaga, mũtungatĩri gũkua na agathikwo, ũcio ti ũndũ. Nĩ ndacokia kĩũria kĩu? Nĩ wacokia. Ũcio ti ũndũ wa kũmũmakia. Nĩwona? Tondũ na kĩrĩa kĩratũma eke maũndũ maya na hinya wothe, na akona matiraigua thithi magĩka maũndũ maya, tondũ ndarĩ mũthure nĩ Ngai. Ethire ũthamaki na kibua, na arenda gũikara na kibua, na arenda gũgacoka na kibua, tondũ nĩ akahotwo no nĩ akarega. Rĩu ũitĩki wa thakame nĩ mũingĩ mũno 2027. Na arĩa monaga Ngai ta atanjaragĩria rĩ, we thikĩrĩria na ndũkarie ũru ĩ, no niĩ nĩ njũĩ nĩ akaregera gĩtĩ-inĩ na thakame nĩ ĩgaitĩka, tondũ ndarĩ mũthure nĩ Ngai. Na Ngai nĩ augĩte okorwo nĩ ekwenda gĩtĩ kĩa ũthamaki, kũrĩ ũndũ ũrĩa erĩtwo eke nĩ Ngai e deputy president. No matingĩathikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo mena Rigathi, tondũ ona Rigathi hĩndĩ ĩyo noguo ndaugaga thutha wa mĩaka 2 nĩ mũgatigana, ndangĩathikĩrĩirie tondũ ndakĩratha ũrĩa atekwenda. Ruto kũrĩ ũrĩa Ngai augaga eke, koguo ona akinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa rĩ, ndangĩendire gũthikĩrĩria, tondũ andũ nĩ marĩkĩtie kũmwenda na akona meciria make makamwĩra rĩu nĩ njoire ũthamaki, na nĩkĩo ekaga Uhuru ũrĩa ekwenda. Koguo maũndũ marĩa twekire ithuĩ rĩ, nĩmo maratũma tũrĩre, tondũ na ithuĩ twamuoire, we oire ũthamaki na kibua, na ithuĩ tũkĩmwenda na kibua, na tũkĩhũra baba witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũkĩmwĩra thiĩ ũgakue. Nginya Uhuru akĩehera gũkũ athire kwamba gũikara na nja, na athiĩ gũikara na nja ndaheirwo thayũ, agĩtũmĩrwo thigari kwĩ mwana wake, agĩtũmĩrwo andũ makaiye mbũri cia kwao, yani kũmũturithia. Nake Ngai akiuga ũguo mwamũturithia rĩ, nĩguo ngaturithia bũrũri. Koguo bũrũri ũyũ rĩ, wĩna kĩng'ũki kĩrarĩa through mang'ũrĩka ma Uhuru Muigai wa Kenyatta, na kinya rĩrĩa Uhuru akaiga nĩ ndarekera bũrũri, ti ũguo andũ monaga tarĩ kaũndũ kanini. Kinya rĩrĩa Uhuru akaiga nĩ ndarekera andũ arĩa manumire, ti ũguo aigaga atĩ ndarĩ na ũru ngoro-inĩ yake ĩngĩhumbũrio ũguo. Maũndũ marĩa ekirwo, ruo rũrĩa akoragwo naruo rĩ rũnene mũno. Tondũ nginya agĩũka kũneana ũthamaki Kasarani rĩ, ĩno menya Uhuru awĩvagia andũ na matiamwĩvagia. Makĩrega. Nawe arĩ na gĩkeno mũno akĩthiĩ. Ona hakĩrĩ andũ angĩ Gĩthũrai, andũ athiĩte handũ reri-inĩ ndiũĩ nĩkĩ ekaga, na andũ makĩrega kũmũthikĩrĩria. Matharau. Matharau. Rĩu rĩ, matharau mau mwekire mũthamaki rĩ, nĩmo rĩu maya, tondũ mwamenire ũthamaki na mũrenda ũthamaki. Ndũngĩmena mũciari na nĩ ũrenda mũciari. Atĩ we ngũmene, we ngũthinĩkanie. Atĩ wende mamu wanyu, no no nume mũndũ wa rika na mamu wanyu. Ndũngĩona kĩrathimo. Nĩwona? Koguo rĩ, thĩna ũyũ wothe tũrarĩa bũrũri, niĩ nguga mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ ũtũmĩte tũgere thĩna-inĩ ũrĩkũ, nake enda ũthamaki wake ũhere, ũthamaki wake ũrekerwo nĩ Ngai, nĩ atige kwĩhitha na ndege ũtukũ agathiĩ kwa Uhuru. O kũrĩa acambĩirie Uhuru rĩ, nĩ athiĩ ete mũcemanio Mount Kenya, augĩre kĩng'ang'a-inĩ nĩ ndacambithirie Uhuru na ngĩmũrumithia mũno e mũthamaki ndĩ deputy president, na nĩ ndahoya Uhuru ndekera na wa Kenya mũndekere. Ũthamaki wake noguo ũngĩrekio nĩ kĩng'ũki. No atageka maũndũ maya, ona Uhuru amũrekere na njĩra ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, Ngai-inĩ, kĩũngai-inĩ, harĩ kĩng'ũki kĩrĩa kĩmũng'etheire, na nĩkĩo Ngai amũbangĩire gĩconoko, tondũ ũyũ egũconoka gũkĩra ũrĩa Uhuru aconokire. Ona ageria gwĩka wega, andũ marĩonaga ũru. Tondũ nĩ ũndũ wa gũconorithia. Ĩni, na nĩkĩo kinya athiĩ gũteithia athĩni akarumo, akabara akarumo, aka thibitarĩ akarumo, aheana nyũmba akarumo. Nĩ atĩ ũndũ ũngĩ agĩtigĩtie. Kwanja gũthũkĩte mĩtambo-inĩ. Kũrathiĩ atĩa? Gũtiragĩtwarirwo ithĩi. Na kũu kwao. Ĩ kweri, na hau ti ndũmĩrĩri, hau ti ndũmĩrĩri, tũrĩkie na kau. Tũrĩkie na kau. Na ithuĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, tũrareherwo mboco, na no na kũratuĩka itirahe na mboco nĩ iraharithia. Nĩwona kĩrĩa kĩratũma maũndũ mau mekĩke, na he kĩũria ũkũnjũrĩtie harĩa mbere. Wa mbere nĩwona atongoria kabira ici ingĩ nĩ itĩĩte andũ ao mũno, na mangĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ ao nĩ moyaga, na nĩ marĩ ngurubu cia WhatsApp, akamenya gatũra kana nĩ ng'ania ũrũgamagĩrĩra PA wakwa ũmwe kamũikia hau gatũra kana nĩ arĩ ngurubu. Koguo kaũndũ gothe karekĩka rĩ, nĩ amenyaga, ndararaga atoĩ. Ahũrĩrwo thimũ atongoria a kabira rĩ, nĩ moyaga. No atongoria a Gĩkũyũ, woi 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 woi, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, harĩ atongoria 50 nĩ ũmwe woyaga thimũ. Ũngĩhũrĩra thimũ Ĩ, akwere. no korwo nĩ mekuoya erĩ atatũ amenya ũndũ ũrĩa ũramwĩra mandakoya thimũ ĩyo rĩngĩ. Nĩ ũguo nĩ Na ũrore ta rĩu andũ atongoria kabira rĩ, tondũ ndanathiĩ na kũu kinya Kitale rĩ, ngona kinya Mudavadi okaga kinya ũtukũ thaa 8 gũikara na andũ ao na kũu ũtukũ thaa 8 magacira. No na gũkũ gwitũ ndũngĩona. Ndũngĩmuona. Ndũngĩona. Nĩwona? Wonaga andũ acio makĩaria kinya na WhatsApp. Eh? Thiĩ ũmũthĩ ũkore atongoria aitũ WhatsApp makoragwo makũblokete mũndũ wothe atacĩvĩte either Mount Kenya ndangĩona, Ndĩngĩthiĩ through. ona angĩmĩona ndangĩcokia, ona ũngĩmũhoera ndangĩcokia, tondũ onaga tarĩ o nũgũ ũrahaka rangi. Eh? Na ndĩngĩhakĩka. Eh? Thimũ gũkũera na nĩkĩo ũrona andũ arĩa nĩ mecokanagĩrĩria tũkĩrumana na gũkũ rĩ, kũrĩa no kwĩbanga marebanga. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũhetwo mboco rĩ, ithuothe nĩ tũrĩ ahinyĩrĩrie. Eh? Thirikari ĩrĩa yothe yanakorwo kuo rĩ, nĩkĩ ĩrĩa yakũnengere we na guoko gĩgagũkenia? Wah. Eh, njĩra kĩho kana hatirĩ? Hatirĩ. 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 Haya, angĩkorwo ndũrĩ waheo kĩndũ rĩ, na ĩrĩa ĩroka ndwetereire ĩkũhe kĩndũ rĩ, no nĩ megũthondeka bara na thitima na nĩ wega, ĩtiguo ũcoke ũreherwo nduthi ya 150,000 rĩ, na ĩrĩa yanakorwo kuo ndĩrĩ ya gũteithia rĩ, ũgacokia ĩrĩa yakũheire 150 kana ũgathura ĩrĩa ĩgoka gũkũhe? Ĩrĩa yaheire. Ĩrĩa yakũheire. Koguo ĩ njega kinya ĩ njũru nĩ ĩkagĩra. Na nĩkĩo ndũmĩrĩri yaugaga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mũritũ, no tũtigĩtie mĩaka 2 rĩ, nĩ tũkahenio na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũgekĩra ũrĩa wothe tũgakorwo tũkĩenda, no tũgakorwo twĩ mũtego-inĩ, tondũ twarĩkia kũingĩra mũtego-inĩ ũcio nĩ tũkarĩ nĩ tũkarĩra. Rĩu rĩ, arĩa mararumaga thirikari ĩno rĩ, na nĩ aronire nduthi rĩ, nĩ aronire gĩthĩi rĩ, nĩ aronire itangi rĩ, nĩ aronire Nissan rĩ, mũndũ ũcio nĩ akaruma thirikari rĩngĩ? Ndangĩmĩruma. Angĩkorwo ĩno nĩ anengere ndona rĩ, eh, we nawe rĩ, ũrenda ngũthure na tũtigĩtie mĩaka 2 ũgoka ũnengere maũndũ marĩa Ngai arĩtie nĩmo maya marecokera, atĩ nĩ tũgoka gũkenio na maũndũ na nĩ tũgacenjio meciria. Na haha nĩho rĩrĩ kinya thirikari ĩno ũgakora haiya ona ĩkĩre ona ĩhotetwo rĩ, ĩ kwĩna andũ aingĩ macoka mwena wa mwena wao. Ũrĩiga nĩ andũ aigana maronire gĩko kĩu thaa ici rĩ, Mũrang'a no kũnegena tũranegena. Njoke ngwĩre, nĩwona korwo nĩ Mũrang'a kũrare Mount Kenya kũrarehirwo indo icio nĩ atongoria, ndakwĩra irumi rĩrĩa rĩngĩ rĩ online, tondũ andũ a Mount Kenya roho wa Ngai nĩ to mehereire ũndũ mwega na mũru matirenda kũmenya. Aca. Ndakwĩra korwo indo icio irokire Mount Kenya, ona Sudi ũcio aige nĩ egũrengere andũ Mount Kenya, ndakwĩra kũngĩrĩ irumi, irumi nene mũno. Angĩkorwo Kindiki ithe ndaretire aini 50,000 itũmĩte maruma ũtukũ na mũthenya 50,000 na cianengerwo Agĩkũyũ, no mararuma Agĩkũyũ ao. One. No kabira iria ciramũkĩrire na kabira ciao rĩ, tũtirona online makĩruma andũ ao. Nĩguo. Nĩwona? Koguo ithuĩ rĩ, nĩ twarutĩirwo magongona ma gũtũra tũrũaga hĩndĩ cio Ciothe. na gũtirĩ hĩndĩ tũkendana. Na ndakwĩra ona ũmũthĩ tũngĩgĩa president mũgĩkũyũ kana deputy president, ndakwĩra mbara ndĩngĩthira kũrĩ Agĩkũyũ, ĩgũtũra ĩrũago. No igua rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, onawe ta rĩu ũmũthĩ ũyũ mama mwĩtĩkĩ nĩtwatonyirwo nĩ roho mũru. Ĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩrohĩngĩcania, ĩ ndithikagĩrĩrio nĩ andũ biũ, ndĩrohĩngĩcania ũmũthĩ ũyũ njĩte Ruto ahingũre ĩno kanitha ĩno. Ĩ Ũngĩkorwo gũkũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona tiga gũkorwo tondũ ndingĩgĩtigĩra, no nĩ atĩrĩrĩ, irumi rĩrĩa ingĩrumwo rĩ, ngwĩciria mĩaka 2 rĩ, although niĩ andũ arĩa mahete gĩtĩo andũ arĩa agima niĩ matingĩnuma, tondũ nĩ moĩ niĩ ndĩ mũndũ waragia ũhoro wa ma na ndirĩ ndatunya mũndũ kĩndũ gĩake, no magĩrĩirwo gũkena nĩ rĩrĩ, arĩa nĩ maraheirwo ithĩi, arĩa nĩ maraheirwo kĩna, aini nĩ maraheirwo 50, Kindiki he mũndũ erĩga kũhe 100,000, Dada Sara nĩ erĩga kũhe mũndũ 100,000 na nĩ mũgĩkũyũ, koguo no tũrateithĩka. Dada Sara akĩneo mirioni, nake Reverend Maina rũthingo rũrũ rũremete na cioro ici rĩ nĩ ciarĩka, twagĩrĩirwo tũkene. No ithuĩ rĩrĩa twaheo rĩ, nĩ tũrĩ kĩroho kĩarahũkaga kĩa ũiru. Nĩ ũiru tũgiaga. Nĩ ũiru. Na Gachagua ndaigua. Ona Uhuru eherirwo, ũngĩũrio kĩrĩa twarumĩrire Uhuru rĩ, Oh, yeah. nĩ kĩ? Nĩ ũiru. Eh? Nĩ ũiru. Kĩrĩa kĩratũma Kindiki ahũrwo nĩ kĩ? Nĩ ũiru. Kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ ahũrwo rĩ, nĩ kĩ? Nĩ ũiru. Ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩndũ gitũ thirikari-inĩ. Oh, Rĩu hau ndaria, rĩu hau ndiraria ta rĩu ta mũnabii, rĩu ndiraria ta mũndũ. Eh? Koguo rĩ, ithuĩ tũngĩrareheirwo indo ta icio nĩ acudi rĩ, nĩ kũrumana. Tũngĩreherwo nĩ indo ta icio, ona reke tũke hakuhĩ. Kũrũria rĩ, na githĩ nderĩga MP wa Gatũndũ, na githĩ nderĩga gwĩta gwĩtana gwake, aheaga andũ kĩ? Nĩ andũ a nduthi macapotaga sako nĩguo na ngamama mboga na kawanjikũ taguo. Andũ arĩa marumire rĩ, kũrũria rĩ, nĩ Agĩkũyũ nĩguo, no kũrũria heaga Agĩkũyũ. Arĩa marumire Kawanjikũ rĩ, marĩ Agĩkũyũ, no Kawanjikũ mũmbunge wa Kiambu wa Banana rĩ, aheaga Agĩkũyũ. Thĩinĩ wa Mount Kenya, ona marumane na mauge atĩa, nĩ tũrĩ na mbeũ tũhandĩtwo thĩinĩ witũ ya ũiru. Nona rĩu atĩ atĩ nĩgetha rĩu ũnjĩtĩkie biũ, atĩ nĩgetha ũnjĩtĩkie nuge nĩ ma nĩ ndĩkĩaragia maũndũ ma bũrũri. Niĩ wa mbere ndibĩbaga thirikari kana mwena wa opposition. Niĩ njaragia ũrĩa Ngai auga. Ingĩenda gwĩtana kanitha, ona njigue ngwĩta Raila, njigue ngwĩta Kindiki, njigue ngwĩta Ng'ania, njigue ngwĩta Rigathĩ, njigue ngwĩta ũ, ndĩna right ya gwĩtana kanitha-inĩ. No gwĩtana kũu rĩ, njũĩ nĩ wega ndĩreka rĩ, tũhingũre kanitha rĩ, kũngĩkorwo kwĩna ũru ũnjoheirie kũ? Koguo kinya tũtarĩkĩtie service, irumi rĩrĩa rĩroka nĩ ta amen, irumi gũikũrũka, tondũ ithuĩ ndiũĩ nũ ũgatwarĩria twĩtĩkĩre kũigua. Njũke njuge atĩrĩrĩ, na watongoria a Mount Kenya rĩ, matiendete gũteithia andũ ao, koguo na rĩrĩa moka kũmateithia rĩ, ona nĩ ngũgweta ta Waithaka wa Jane mboco, ona mundu anengerwo nduthi ya ngiri hakuhĩ 200, gĩthĩi kĩa ngiri 400 500, Nissan oneo, nawe wandehera mboco mboco. Kiro ĩmwe. Ai. Andũ aya nĩ moĩ andũ aya nĩ moĩ rĩrĩ gũtwĩhithĩra, na nĩ tũhenagio na kaũndũ kanini kanini mũno tũkagarũrũka, na ithuĩ nĩ tũĩ kũhĩngĩcwo na kaũndũ kanini mũno tũkarumana. Nona rĩu thaa ici rĩ, niĩ ndiũĩ tũkũrora na niĩ ũyũ bũrũri korwo mũndũ no ahote gũthama ũikarage harĩa igũrũ wĩroragĩre na wonage gĩa kũrĩa na gũkorwo na nduka oro gũkũ igũrũ, ĩ harĩa ũguo igũrũ ũguo, ndũgathiĩ igũrũ mũno, ĩ no ũkorwo wĩ handũ ũrona wega. Ndakwĩra ũyũ bũrũri no ũikare ũguo, wambe ũwĩrorangĩre, wambe wĩhe mĩaka ĩngĩ ta 7 8, tũingĩrĩte thirikari ĩngĩ na ĩkamba ĩgathiĩ tamu ĩmwe, tondũ ũkorwo kũrĩ andũ megũkorwo na thĩna nĩ ithuĩ Agĩkũyũ. Na nĩwona ona ũguo tũraiga ũrĩa tũraiga Rigathĩ, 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 nĩwona o andũ aya o aya, ndakwĩra amwe ao no makagũrwo, amwe marũgame president, angĩ magũrwo mamenithie mũndũ ũrĩa ta rĩu rĩ wĩtĩkie ithuĩ ta rĩu nona Kalenjin na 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 na, na Jaluo, ona mangĩheo mbia macambie Raila matiĩtĩkagĩra. No ndakwĩra mbia iria cigĩtwo, tondũ ndĩraciona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, gĩthurano gĩakinya ũkanyitithagio mbia kwanja. We mwaragia mũno na inyuĩ mwĩna channel, mũkanyitithagio mbia ũkaiga rĩu niĩ ngũthura thirikari ĩrĩkũ? No niĩ Ngai nĩ oĩ, niĩ ndiathurire thirikari ĩno na ndiathurire Raila, tondũ Ngai anjĩrire andũ aya nĩ tũkarĩra ona wathura kwĩna thĩna. Niĩ ndainainire moko ũguo ngĩtiga ũguo. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa njũĩ, tondũ ndanagĩtwo handũ na ngerĩrwo mbia wega, mbia wega, tiga ũguo atĩ mũtindaga mũkiuga mbia wega na rĩtwa reke ngwĩre no rĩega, no Ngai nĩoĩ ma niĩ nĩ ndaregire mbia icio, ndigacenjanie ũhoro wa Ngai na mbe na Ngai andeithie ndikaneke maũndũ macio. Korwo andũ aitũ a Mount Kenya twatiga, ona wa mbere rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ona rĩrĩ tũrahũra atongoria a Mount Kenya rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo mekire rĩ, Rigathĩ rĩ, onake Rigathĩ kũrĩ o kũndũ anahĩtia na anahĩtĩria andũ acio. Andũ aya nĩ marekerwo, mareke maendeleo mathiĩ na mbere ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩtigarĩte, tondũ mũmenye kwanyu maendeleo nĩ mekwaga gũthiĩ na mbere na kwa ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ muona no barabara no irako, thitima nĩ irako. Marĩkia maũndũ macio, mamĩkĩra thitima, maramatwarĩra ithĩi. Rĩu inyuĩ mũkĩnegena rĩ, mũrĩgũraga mĩtu yao na mbembe ciao, nĩwona? Na ithuĩ no kũrũa tũrarũa tũkĩrehagĩrwo mboco. Tũrĩa tũhote kũrũa we. Nĩwona? Koguo rĩ, Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, na Ngai arathime Mũthoni wa Kĩrumba, tondũ nĩ atũmaga maũndũ mamwe maiguĩkane na mũgambo mũnene mũno. Tondũ onaniĩ biũ biũ ona korwo ndĩ Mũrang'a rĩ, ndĩrarĩ hau mũcemanio biũ biũ biũ, Beti ũngĩraheire mboco mũkebe ũmwe nigetha ngagũthura na nĩ ndĩrethũkũmĩra, na andũ acio no matiraugĩte nĩ mboco marenda, kwagĩrĩirwo mekĩre ũndũ, ona arĩa matiraugĩte nĩ ithĩi marenda kana kĩ, no maramekĩire ũndũ ũgũtũra ũririkana ũririkanaga. Ta rĩu niĩ kanitha-inĩ rĩ, mathĩinĩ wa atongoria othe ndanakorwo nao, niĩ he mũtongoria ndirikanaga wĩtagwo Sebes, etagwo Sebes. Rachel Shebesh. Rachel. Mũndũ ũcio niĩ onaga kũhe kĩndũ atigire angũrĩra hema ya andũ igana rĩrĩ Rĩmwe. Na itĩ igana rĩrĩ ndũraga ndirikanaga, ona ndigagwo athire kũ. Koguo niĩ gĩko kĩrĩa ekire rĩ, ona agĩũka ũmũthĩ anjĩre ndĩrarũgama ngabana rĩ, ndirikanaga ũrĩa anjĩkire. Nona no wĩ ndũgũka ũhenagie na igana, ũhenagie na mboco, na mboco ici rĩ ũkũrĩa ũthiĩ kĩoro, ũhoro ũcio ũriganĩre. No hema ĩno rĩ, ĩgũtũre ĩthomage. Kwanja ndeithirie rĩrĩa ndarĩ na thĩna wa wa hema. He mũndũ ũngĩ nake wandeithirie mũno, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mwago wa Starehe, mũmbunge wa Starehe. Amos. No Amos Mwago, akĩnjĩka kaũndũ kega, kĩũndũ tuonaga. Koguo nĩ ngenaga, niĩ ona nditindaga atĩ ngĩmũgia atĩ tondũ no Starehe kana ngĩmwĩra ndagĩra basarĩ kana aa, no gĩko kĩrĩa atwĩkĩire ta kanitha rĩ, nĩ twakenire. Rĩu nĩ ateithia andũ arĩa angĩ mena thĩ, tondũ kĩrĩa ithuĩ atwĩkĩire rĩ, nĩ tuonire nĩ mũtongoria mwĩhoke. Koguo Amos Mwago rĩ, nĩ mũndũ wa Ngai, nona na ndingĩmũtanga thiage kũmũgia atĩ ndanyitwo nĩ kaũndũ ka ngiri 50 ka ngiri igana ngateng'era, atĩ ndaga ndawa ngateng'era, ndathiaga ngateng'era. Aca, ta kanitha nĩ tumĩte kiwango kĩrĩkũ nigetha ahote gũteithia andũ arĩa methi, nona no kaũndũ karĩa tũrabatara rĩ kamũkoniĩ rĩ, nĩ ngũthiĩ ndĩmũkorere mwĩre Mheshimiwa Mwago, Amos Mwago, nĩ ndoka nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, nake akona nĩ ma mũndũ oka na ũndũ mũgima. Koguo andũ acio erĩ rĩ, niĩ mananjĩkĩra ũndũ ũngĩtũma ona mangĩaga kũne kĩndũ kĩngĩ, nĩ ndĩtũraga ndirikanaga. Nona koguo rĩ, andũ aitũ nĩ mathiĩ gũkũ Mount Kenya, nĩ meke maũndũ mangĩtũma andũ matũre maririkana maririkanaga. Ona magetĩra atongoria arĩa methurĩire. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩkire rĩ, ndarĩkia rĩ, na niĩ ndirĩ hau, ndirĩ maũndũ na hau, hau ti roho na hau ndiraiganĩrwo na bi hau twaria ta andũ, tondũ nĩ kĩndũ tũrakĩona. Njuge atĩrĩrĩ, maitũ witũ wa county, Wanjiru wa Chege, mheshimiwa twendete Sabina, tunakupenda sana. Mũtumia ũcio he hĩndĩ arĩraga hĩndĩ ya Uhuru, kamwĩra mũtitige mũtitige nĩ mũkarĩra andũ mangĩaga kũmũthikĩrĩria, Na rĩu no araiga atĩrĩrĩ, mũtitige mũtitige no mũkarĩra. Ndakwĩra Mount Kenya kũrĩa kwĩna ũru nĩkuo twendaga, kũrĩa tũrarĩrĩra nĩkuo twendaga. Mũtumia ũcio ti gũkĩga akĩgĩte agĩtwĩra tigai kũruma mũndũ ũyũ, tigai kũruma Uhuru, tigai. Na rĩu rĩ, nũĩ Sabina atigirwo kwa Uhuru nĩkĩ aronire aroka mwena ũyũ ũngĩ? No mũndũ mũkĩgu nĩ ekũmũruma none ta ataramenya ũrĩa areka. Ta rĩu nĩ ndĩrona arathiĩ kũndũ akera atĩ atĩrĩrĩ, tigai kwamba kũruma thirikari kwa ihinda rĩrĩkũ, tondũ ona gĩthurano ti gĩki. Agĩkũyũ aitũ monaga gĩthurano tarĩ kĩa rũciũ. Ndagĩka ĩyo ararĩrio hau nĩ Sabina arona tarĩ kĩa rũciũ, koguo kiuma hau nĩ ũkũmũruma. Nĩwona mbica ĩyo, nĩ twagĩrĩirwo onokorwo twĩna ũru mũno na atongoria aitũ rĩ, niĩ ta mũtungatĩri rĩ, nĩ ngwĩhoya twambage gũthikĩrĩria andũ aya ũrĩa marauga, tũmathikĩrĩrie tu, tondũ nĩ kũrĩ andũ me thirikari-inĩ magateithia 2027 twĩ hamwe, na nĩ kũrĩ andũ matarĩ thirikari-inĩ magoka gũteithia 2027, nĩwona? Gũteithia rĩu thirikari. Nĩgetha mũingĩre ũrĩa mũrenda. Nĩwona? No rĩu mũngĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ Agĩkũyũ othe tondũ thirikari ĩno ti njega yume, ta rĩu Kasim Tani rĩ, nĩ ndaiguire nĩ ĩgũcokio bũrũri wothe. Yacokio rĩ, Agĩkũyũ inyuothe rĩ, tondũ nĩ mũraiga nĩ mũraiga thirikari ti njega rĩ, na ndĩramũteithia rĩ, na mũtirenda kĩndũ kĩayo rĩ, Kasim Tani wacoka rĩ, Mũgĩkũyũ ũrĩa wothe ũkũingĩra rĩ, kũgĩa mũgomo, tondũ rĩrĩ, we ndũngĩtũra wonaga mahĩtia ma arĩa angĩ, no Kasim Tani nĩ wacoka, we nĩ waingĩra, nĩ ũroya mbia icio. Tofauti ya mbia icio rĩ, Na cia arĩa angĩ rĩ, na iria ciaheanwo nĩ kũrũria rĩ, na iria ciaheanwo nĩ Kawanjikũ rĩ, na iria ciaheanwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro rĩ, na iria ciaheanwo nĩ Rĩgathĩ rĩ, na iria ciaheanwo nĩ Ruto, tofauti rĩ nĩ ki? Wĩtĩkie atĩ kwĩna roho mũru ũtonyete thĩinĩ witũ, na ĩno nĩ ngoma ĩrabatara gũkũmwo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Na andũ nĩ mathikĩrĩria atongoria ao. O ũrĩa wothe gwathire, we ndũrĩ Ngai na ndũrĩ njanji ũtuĩre andũ. Ĩtĩkĩrai, na njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Well, thank you mũno Lev, tondũ by the way nĩ gwĩtĩkĩrĩka na ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa channel citũ, thĩinĩ wa channel ya Steve K Sanchez na thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na Lev, namba yaku nĩ ngũmĩpin harĩa. Okay. Namba ĩyo ĩgũkorwo ĩ screen-inĩ. Namba ĩyo ũgũkinyĩra nayo Lev direct, we hihi uma na kĩũria kana hihi ũndũ ũkwendaga kũmenya na ndũna kĩũria gĩaku gĩtinacokera haha kana gũkĩigua ũrĩa ũkwendaga kũigua, kinyĩra Lev direct. Ndĩka Lev nĩ ũngĩamacokera tũkĩhinga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332, Reverend Maina wa OTC kana ĩkũrehe Wilson Muthondu Ilongo. Nĩ rĩu Maina nĩ rika. Na he namba ĩngĩ ngwenda kũheana haha, no ĩyo mũtigekĩre, ĩyo nĩ ya PA wakwa, nĩ tondũ wa andũ arĩa marenda kũ join kanitha gũkũ. Tũrabatara passport yaku, ID number na namba yaku ya thimũ na ciringi 500, ũgathondekerwo kĩbandĩ wega. Arĩa mwĩ diaspora, arĩa mwĩ Kenya, wĩ kũnene, nĩ ũrenda kũ join kanitha ĩno, ona arĩa marĩthomaga online, na nĩ ũkwenda tũnyitanagĩre maũndũ, wĩ kũnene, wĩ gũkuhĩ, namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ ĩno, nĩ ya Pastor Ruth, na nĩwe PA wakwa, nĩ andeithagĩrĩria, mũtungatĩri mwega, ona arĩa mokĩte rĩrĩa ngoretwo itarĩ kuo, tondũ hĩndĩ itarakoretwo kuo, nĩ mũkenete mũno nĩ tondũ wa ndungata ĩyo, nĩ amũtungatĩte wega na mũgakena. Namba ĩyo nĩ 0743 56 30 43, 0743 56 30 43. Etagwo Pastor Ruth na nĩ ndungata njega mũno mũno mũno. Tũteithanagia na wĩra wa Ngai, ona woka gũkũ nĩwe wambaga gũkora, ũgacoka ũkanyona. Na ũngĩhũrĩra wage kũnyita, hũra namba ĩyo ya Pastor Ruth, nĩ ekũnyita na nĩ ekũnyitithania nawe. Barikiweni sana na wapenda. Oh, thank you sana Lev. Na nĩ thank you mũno mwĩroreri wa Steve K Sanchez nĩ gwĩtĩkagĩra gũtũ watch twa upload video citũ, tũtingĩkua ũndũ ũcio wĩ ũndũ wa kawaida. Na we wĩ angĩkorwo ndũ subscribe ũtuĩke wa gũ subscribe, no ngiuga nĩ ũkũgũra gĩtĩ kanitha-inĩ wa Lev, Ngai wa muoyo atũũre akũrathimĩte tondũ nĩ ũgũkorwo ũnyitĩte itemi rĩa bata. Ũkĩre andũ aku bye. Ingĩenda kũmwĩra namba ya ref nĩ tũkũmĩkĩra hau, ũngĩkorwo hena Ngai nĩ akwarĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai arĩria. Ũngĩkorwo no wende kũrũgama na wĩra wa Ngai, ririkana Ngai nĩ arĩ ibuku rĩa kĩririkano. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra gĩtĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra thimiti, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra kĩndũ gĩothe kĩrendekana thĩinĩ wa kanitha, namba ya ref nĩ tũkũmĩkĩra hau, ũmũkinyĩre nayo, ũngĩmũtũmĩra mbeca rĩ, nĩ cikũmũkinyĩra. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, na ndũkariganĩrwo nĩ gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N. Na wona weka ũguo, Ngai nĩ egũkũrathima mũno. So thank you mũno Lev. Asante sana. Karibu sana. Ona gũkũ mũgagĩcea, subscribe nyamũ ĩyo Na YouTube. Ya ref. Niĩ nĩ ndiganagĩrwo tondũ menyerete Hena gũthiĩ YouTube kwene. channel. Na YouTube channel ĩtagwo Lev Maina OTC. Lev Maina OTC. Wathio nĩ channel yake direct. Nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na tũchannel tũingĩ tũhingũragwo. No menya Lev, kwĩ andũ aingĩ mangĩtĩkia advantage mahingũre, mamenye Lev ndarĩ na channel, makahingũra channel, makeĩta Lev. Na magekĩra mbica yaku. Magekĩra rĩngĩ. Ona nĩ aingĩ mũno. Ona ũngĩingĩra online rĩ, kwanja TikTok rĩ, search hau Lev Maina rĩ, Zigũka na hĩndĩ ĩyo na ndirekĩraga rĩ, Nĩ aingĩ. nĩ aingĩ maihũrĩte ũũ. Toguo ĩno Na ndiũĩ ithondekagwo atĩa rĩu nĩgetha nĩ official. Ĩni. Ĩno nĩ official channel ya Lev Maina wa OTC. Waingĩra thĩinĩ wa channel ĩyo nĩ ũkũmũkora na nĩ egũgũtungatĩra maũndũ mothe ũkwenda kuma kũrĩ we, mũgũcemania nake ona channel ĩyo yake. Thank you mũno Lev. Asante. Asante sana. Nimeshukuru. Asante sana.